Ogo. Inua moko June. Oya moko makuna igoro. Oya moko igoro. Oya moko makigoro. Ekogwa. Ogo. Ekogwa to ingeria Martini. Ekogwa. Ogo. Tinya. Oh, tinya. Wapi makelele. Haya. Inua mkono kila mtu. Inua. Peperusha mikono kila mtu. Oya woko igoro. Gidai wana woko igoro ugo. Wabisa kwenda vingeregere kwa Yesu. Yana kuna moko igoro. Haya. Cheza kidogo. Inama chini kidogo. Chini kidogo. Ngoja mwaki. Wangu mika basa. Wapi sangwe na vigeregere? Hey. Wamama hoi. Vijana hoi. Mwathani arogocu. Akono wendete mwathani muhure aroheru wega. Haya. Geithia andu eri atatu mere umwe twi TV-ini tumwire wi TV-ini. Mwira wi TV-ini. Githai wana. Ndogeithie neighbor wena, ndogeithie neighbor. Yes. Haya. Nwamugeithia. Amoyekete oguo kana sawa. Ndio kwa ndo moka akubwa mundu kesha. Wakora mundu ateire toro wake. Agata toro na ndakoina. Ukariwa mundu ucio ateire toro wake. Ndetigwo. Sinagogu hoi. Oya. Ndirakuigwa shirika akanitho. Sinagogu hoi. Mumenya mwe TV-ini. Na muona kaburi wothe mugima. Sinagogu hoi. Apostle Dora hoi. Wewe ndio kuhera TV-ini, wewe ndio kuhera TV. Wewe utaondoka kwa TV. Apostle Dora hoi. Wewe githai wana wewe ndio kuhera TV-ini wewe. Umenya we TV-ini. Bwana asifiwe. Teka uguo. Ukoro we muoyo ni kindu kia bata muno guo. Na huria Ngai witu rohire wega. Asante sana. Thank you. Ukahatoma tuku appreciate ukahatoma. Wapi makofi ya Toma? Hurai mwana kyo rohire wega. Muhurire wega. Ni aruta wera mwega. Igwe. Kwa appreciate arutaya niguo. Nio turabatara muthenya wa rucio. Ndigwo. Ni muona guku gukite andu na akorino. Mutikihurire akorino rohire wega. Hurire akorino rohire wega. Ambia mwenzako leo ni leo. Usemaye kesho ni muongo. Omothe no nginya ngoro iria irwarite ihone thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Aria moigire mutigathie handu omothe ni murathie. Andu amura turana TV-ini. Omothe twi Nairobi. Gatagati. Na guku kuihurite andu na akorino. Hurire Ngai witu rohire wega. Thikiriria. Na rama igiri atiriri. Ndungata ya Ngai Apostle Dora wa Ruingi. Ni muraji gwa shirika guku. Ni kuri andu maragia na kou uguo. Gutire kindu kia bata ta bururi wa Kenya. Ate kwi mundu mugarure
Ni murajigwa wega. Kwi mundu mugarure ni Ngai. Na ibuku rĩgenagia atĩrĩrĩ, atigire 99 agĩthi gwetha ĩmwe, agĩthi gwetha ĩmwe. Apostle Job agĩthi gwetha ĩmwe, agĩthi gwetha ĩmwe. Rĩu Ngai nĩ athiĩte gwetha ĩmwe yorĩte ĩgacoka gũkũ bũrũri wa Kenya. Ĩkamũtua mũndũ. Gũtira makania andũ maigaga atĩa. Andũ marĩtie atĩ igũrũ rĩaku. Leo ni leo. Mwanake witũ. Ambia mwenzako leo ni leo. Mutumia weko alia mwenzako leo ni leo. Muiretu weko era ucoke leo ni leo. Oya guoko na igũrũ ũguo, oya guoko na igũrũ ũguo. Mwathani twagucokeria ngatho tũgĩkũgoca. Amen. Ikũrũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Amen. Ndungata yaku nĩ ĩrĩrĩirie kwamũkĩra ũgoci ona ũgoci wothe nĩ waku Mwathani. Tũkĩte gũkwambararia mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtiũkĩte kwĩyonania haha. Tũkĩte kuuga we wĩ Ngai wĩkaga manene. Ririkana kanitha ĩno, ririkana atumia me gũkũ, ririkana anake me gũkũ. Ona airĩtu othe me gũkũ ro maririkana. Kĩgoco gĩkĩ nĩ gĩaku Mwathani twakũnengereria. Tũkĩgoca ndũkareke ithuĩ tuonekane. No hinya waku wonekane. Twakũhũrĩra rũhĩ Mwathani, twakũhũrĩra rũhĩ Mwathani, twakũhũrĩra Mwathani, twakũhũrĩra rũhĩ Mwathani, twakũhũrĩra rũhĩ Mwathani, twakũhũrĩra rũhĩ Mwathani. Waiga we mũnene. Arĩa mahonete mũthenya, arĩa marwarĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ũromahonia. Amen. Arĩa ngoro ciao cinamĩte kũgerera mĩciĩ yao. Angĩ nĩ mawĩra. Ndungata ya Ngai ĩkĩrũgama haha. Ĩrĩa wĩitĩrĩirie maguta thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũkamũtua mũndũ wa kwaragia kiugo gĩaku. Mũndũ wĩharĩrĩirie kumagaria ngumo yaku. Nĩ tondũ wa harĩa mũkũrĩte. Nĩ tondũ wa harĩa mũkũrĩte. Nĩ tondũ wa harĩa mũkũrĩte. Nĩ andũ aingĩ mũno me mbĩrĩra-inĩ. Makomete mbĩrĩra-inĩ. Ĩno ndungata ndĩkomete mbĩrĩra-inĩ. Nĩ yagĩte gũkoma. Nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Yagĩte gũkoma nĩ tondũ wa mũtumia wĩ haha. Yagĩte gũkoma mbĩrĩra-inĩ nĩ tondũ wa mwanake wĩ haha. Yagĩte gũkoma mbĩrĩra-inĩ nĩ tondũ wa mũirĩtu wĩ haha. Amũkĩra ngumo na ũgoci. Rĩu tũgĩkwambararia ũgoci wothe nĩ waku. Arĩa maratũrĩra Kameme TV maramũkĩra ũgoci umĩte kũrĩ we. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo tũhana twetĩkia. Mũrĩa Ngai witũ rũĩ rwega. Mũrĩa Ngai witũ rũĩ rwega. Ĩro ũcio headspace, mwĩre headspace. Na wona gĩkũboyo mwĩre we inuka. Ũgatũrĩra ta andũ arĩa angĩ. Ndũngĩũka haha gũtũboa. Kana nĩ atĩa? Nĩtiguo. Na arĩa maratũrĩra thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Arĩa maratũrĩra thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. O ta ũrĩa kama kawaida. Arĩa me mũciĩ, arĩa me diaspora, arĩa me Facebook. Na inyuĩ mwĩ gũkũ. Thĩinĩ wa kũrĩa wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ĩkoragwo na mbeca baribari. Ĩkoragwo na 100,000. 100,000 ugai wega 100,000 matatu 100,000 no ndĩra wekaga no gũthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ waku ũgatũma ciringi 99 nĩguo paybill number ya 919155 ũrĩa weka mũhũthũ no gũthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũtũme ciringi 99 nĩguo paybill number ya 919155 na kwĩna bonus ya andũ 20 o mũndũ 2020 ũguo we ũkũhanyũka thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku wĩikie 99 nĩ ũkũrĩa ciringi 300 mũndũ ũmwe ithaa rĩrĩ na ithaa rĩa kerĩ mũndũ 300 na ithaa rĩa kerĩ andũ 20 ithaa rĩa mbere 300 ithaa rĩa kerĩ 300 ithaa rĩa gatatũ 300 iro coke nĩ ngũigĩrĩra iro coke nĩ ngũigĩrĩra ũguo nyemwe mũciĩ harakisha na nyemwe gũkũ mwĩigĩrĩre kana nĩ atĩa. Asante sana. Leo mweharĩrie kũgoca Ngai. Nĩ mweharĩrie Ngai. Mwangi wa Kibo ndĩramuona harĩa wapi makofi ya Mwangi wa Kibo. Haya. Wapi makofi hambũrũ wa base. Wapi makofi ya mbũrũ wa base pale. Haya. Twina my brother harĩa etagwo Aniko. Wapi makofi ya Aniko. Yes. Goja. Rera kuigua gita yani ikiarita maguta mundu gwitwo mburu wa base nake mundu gwitwo Sami Wandarama ndani yanyu. Wapi makofi ya Sami Wandarama. Asante sana. Wapi Samki yako ndani wa nyumba. Wapi makofi ya Samki. Yes. Na twina DJ wetagwo Sesmo. Wapi makofi ya DJ Sesmo.
Na twina my brother witago Pastor Tito wa Beth. Wapi makofi ya Tito wa Beth? Twina mundu witago Apostle Job. Wapi makofi ya Apostle Job? Twina muini twendete muhirega wa Sara. Akorino ni mui. Akorino hoi. Akorino mamuthe mutherete. Mwatinda bafu. Mukoigua muroka kesha ya Apostle wa Ruiki mugatinda bafu. Horeya Akorino rohero wega. Omothe twina muini wetago Royce Mwangi. Wapi makofi ya Royce Mwangi ndani ya nyumba. Na aini aria twina guku ni aingi irocoke aini aria twina one guku ni aingi ni aingi. Haya tunengereria rwimbo my brother. Twende sasa. Twende. Wapi makofi? Inua makofi. Hey! Twende tena. Ene namorado da norionge, akene anyoe ni namoe, ya me akino ya kevo, edi kamotiga akina moi, edi me akino ya kingoro, aira saka, ekwaro maya nekido, ekore na bue. Wapi makofi juu? Nataka kuona makofi ya juu. Niwe gagai. Elele adatu ire ete tiendera. Ejera amo. Akero kimoreke. Elika modiga kinyagoima. Ete kendo kia kigoro. Ekwaro ameya nekidokia ikurida. Wapi makofi juu? Niwega. Hey. Edigo koya maji mwadani tanina oya odika edakinya watu gae odumbi enadure nawe tenena edete kido kia kigoro wewe ekwero ameya nekido ikurira. Wapi makofi juu kila mtu? Niwega mwadhani. Ninagira gai wakwa. Haleluya, ninagira gai wakwa. Madu, ekorogira gai wakwa. Haleluya, korogira gai wakwa. Imaduko, haleluya, haleluya. Woko igorogwa. Woko degwa kameme. Tokia bararia mwanani. E baba niuke naga hindi liora gozo ni aria we obeira. E baba niuke naga hindi liora gozo ni aria we obeira. Hey. Etuanirira. Etuanirira. Wapi makofi juu? Niwega. Ituwitanga tuine na veole matuine na neo tuiguaga. Etuwitanga tuine na veole matuine na neo tuiguaga. Wewe woko igoro. Etuanirira. Woko igoro. Etuanirira.
Adu ade magatiga. Adu ade magatiga. Magatiga mode maro gira Jesu we. Maro ode mabara ya Jesu we. Baba. Walk igoro we. Ya tumia magatiga mode ya tumia magatiga mode walk igoro maro girete we ode mabara ya Jesu we. Walk igoro. We. Walk ne waka meme. Yekene kigoso. Yemwe kamwe. Aro gira Jesu. Maro. Maro. Maro gira Jesu. Peperusha mikono juu. Inua Yesu. Mikono juu hewa. Nataka kuona mikono juu ya hewa. Cheza kidogo. Yeni ugowaga. Egalo izida sito mae. Ebe odo asia manene. Ora kumagio. Ebe odo garuga. Woko igoro wa. Amokira sio. Ora ina waga. Elegwa, ewe mwenga Jesu. Elegwa mode na rotio. Walk igoro. Wewe. Eso dereria bonengo mara. Ora igato tigetoria. Emerimo minyakare. Walk igoro. Edire no rike kiuga. Esiamane yokariga. Adurio kama honokia. Anake. Walk igoro. Amokira isio. Ede kwone, ewe mwenga Jesu. Otire mokoro. Otire mokoro. Peperusha. Mikono juu. Kila mtu mkono juu. Ena gotire maidori. Peperusha mkono juu.
no kuosa Jesu, no kuosa Jesu. No kuosa Jesu, no kuosa Jesu. No kuosa hallelujah, no hallelujah. Nataka kila mtu ainue mkono juu, nataka kila mtu mkono juu. Wako na igoro. Owe na igoro. Haya rukia Yesu ne. Tuneni. Kila mtu ruka. Inua Yesu, inua. Oya wako moigoro gua. Rukia Yesu ne. Hivi. Tune. Peparusa. Tune hivi. Tune hivi. Sogua kidogo hivi. Tune hivi. Sogua. Peparu. Inua mkono juu kila mtu. Wenyita Johero. Maito Johero. Eni ugo Johero. Chini kwa chini kila. Mahende. Inuka. Haya, hivi. Ona hivi. Kila mtu hivi. Eni ugo. Ugo kaona. Ugo. Haya, tuone kahora. Eni ugo mahende. Uwerege. Woko. Kogoro ugo. Ewana ngoka, kogoro ugo. Para juu. Para hivi. Wakorino. Para hivi. Ruka. Enyo. Suguga. Inua Yesu, inua. Bariki. Haya, cheza kidogo hivi. Wewe hili hadi nyumba. Toyo. Nikigosho. Pega niki. Kiwana sabidia TV ni. Nyumba. Gosai, Raivito, Gosai, Madieta Godira, Egirina Girizio, Nokio, Idola tua bate, Roca Igoragua, Gosai. Iguana. Roca Igoragua.
Era mutheru ni aratwira Mwana ni witwatanire Mwotai gaito mwotai Makinya Makinya Woko ne gwa Kameme TV Woko igoro uwa Woko igoro Ruka hivi Ruka Era mutheru ni aratwira Mwana ni witwatanire Gosai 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 Peperusha mikono mikono Gosai Gosai Hugo Gosai Hallelujah Hallelujah Haya tuone Dena mundu wole Wei Ako ena mwene wei hanini Chukua andika chief Andika chief Chukua andika chief Inua andika chief Paguza kiasi Andika chief juu Andika chief Haya tuone hivi Peperusha Tuone hivi Peperusha Inua Wapisa kwenda vigelegele Moja hivi kila mtu Piga gita kidogo, piga gita. Inua gita sasa. Ndio huo. Gita kidogo. Akorino, gita. Hivi. Hivi basi. Woko ne gwa Kameme Muthegi wa rurire Inua Yesu juu Inua Peperusha Haya turuke ya mwisho Hare idhu etumite Ona idhu etumite Woko igoro uwa Nwega Ogea kanitha mwega Ogea na shirika ega Ogea na tumia ega Ituria Ngai tutuirio Hare ithu etumite Ona ithu itune Ona aria turathie Ituria Ngai
Guoko iguru. Turi angai ithuĩ. Turi angai. Ikũgĩa na ciana njega. Kumagara na gũcoka. Gũkoma na gũkĩra. Turi angai. Harĩa ithuĩ tumĩte. Ona ithuĩ tũrĩ. Ona arĩa tũrathiĩ. Turi angai. Guoko igũrũ guo. Mikono juu. Wewe. Ogea mũhunjia mwega. Ogea mũhunjia mwega. Ogea mũhunjia mwega. Ogea mũhunjia mwega. Ogea kĩgongona kĩega. Ogea kĩgongona kĩega. Ogea ashirika ega. Ngoja. Hau ha kĩgongona rĩ. Hau ha kĩgongona rĩ. Arĩa maratwĩrorera me TV-inĩ rĩ. Mambe mone kĩgongona gĩkĩ kũgema. Cameraman. Ndĩrenda haha kanitha. Kũgĩa na kanitha mwega. Nona kũgĩa na kanitha mwega. Madoido maya. Mona maya. Moneke. Andũ morio atĩrĩrĩ. Nyũmba cianyu nĩ mwakĩte wega. Mũkomagĩra ng'ondo iria nene irigabaga na mĩrengetira mĩega. Ũtaiguaga heho. Ũtaiguaga kĩ? Wĩna mũciĩ mũthaka wĩna ngoroba. My sister. Wambatago na thikirini. Ndiuga mũranjigua. Andũ a kanitha ĩno ya the synagogue nĩ mũranjigua wega hihi. Nĩ mũranjigua wega hihi. Thikĩrĩria. Nĩ kũrĩ andũ makire nyũmba ciao wega. Nyũmba ciao ng'emu. Nĩ thaka biũ. Ona thaa ici cina security. Gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra. Matigakue. Matigekatia. Matigekatia. Sema wasikufe. Matigekiatia. No nyũmba ya Ngai. Nyũmba ya Ngai. Nĩ kĩgĩgĩ. Nĩ kĩgĩgĩ. Nĩ kĩgĩgĩ. Uga wega nĩ kĩgĩgĩ. Nigetha nginya me TV matuone kwani ni gani? Wale walisema hatuendi mbali kwani huku ni wapi? Hapa ni wapi? Kwani hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Wale walisema hatuendi mbali. Wakorino. Wakorino. Wale walisema hatuendi mbali. Kwani hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tero cio ngi ino ne guku ni Nairobi gatagati. Nairobi gatagati. Nairobi ke? Nairobi ke? Na Nairobi gatagatere. Kanitha ugemete kugema. Kanitha wagirite kwagira. Maandiko ma Ngai moigaga atiriri. We wakire nyumba yaku wega. Kanyumba kega. Ona gakari ni kega. Naguo muciĩ wakwa uria hoyagirwo ukiwaka ta kĩgĩgĩ ukiwakania oguo we ũtũraga gatĩ karĩa ka plastic mwathani arogocwo kanitha ĩno acirika maikaragira hakuna plastic hapa ta wĩrorere kanitha mucoke muge ndungata no ĩkue iriko ĩngĩkue thiĩ kũ titano abatige guikarira plastic ti yoru tio no nĩ kũrĩ andũ maikaragira plastic no mena mbia nĩ hinya wa gũthiĩ thĩinĩ wa mĩhuko yao makire nyũmba ya Ngai nyũmba na mũthondekere gĩtĩ kĩega ta kĩrĩkũ andũ acio merirwo nake Ngai onaga Apostle Job. Nake Ngai onaga mahana kĩ? Mahana kĩ? Oguo nyũmba we hana. Acio makire nyũmba icio ihana ũguo. Ngai onaga mahana kĩ? Na warĩa makĩire Ngai nyũmba njega. Nĩo hena ũhoro. Nĩo hena ũhoro. Rĩu egũkũ kana arakinya. Ndirenda mbeingĩre.
Hari ikarite na ikare na kou. Tondu ndu maramuri niki Kuguruka. Kuguruka. Ya guruka. Aria makeire Ngai nyumba njega. Magekira speaker iria njega. Oh yes. Eta ici cia. Magekira screen iria njega. Thikiriria. Magekira thaa iria njega. Nige Ngai agocagwo. Ngai akaroraga mathaa make. Kana mukire kumugoca. Mugicoka mukioya ite iria njega. Ite ici njega. Ite ici njega. Ona kwanyu. Yes. Wana kwanyu. Wana kwanyu. Mugutura irathimo ndaboda. Nuona kwanyu. Mugutura mwira gukinya muhoyaga ngoma. Ni Tona mugeka. wandu aria matoe kuruta. Ni mugeka kwagira. Thikiriria. Aria matoe kuruta. Nio maigaga mundu ahoyaga ngoma. Na nio makona depression wa getha ye mukurino. Nio koraga makiruma andu Facebook. To mena roho wako gakuru. Moni ni mwarathimirwo. Yes. Akiri ciao cieciragia no muhoire ngo. Kai kwa Ngai gutari ndo njega. Tikuria. Ai tathikiriria iha. Kuria. Ewe. Mandiko ma Ngai mwanjigwo na munjathikire. Indo ciothe cia thĩ iria Iria njega. njega ciothe ni ciao. Nĩ cianyu. Okay, ona kunja mandiko imahenanirie. Matingĩhena. Ni mahenanirie. Bado. Wewe. Ilo ciongi wewe. Yewe. Wewe. Mandiko ma Ngai matihenanagia. Matingĩhenani. Tiga guthio kiugaga andu mahoyaga ngoma. Hindi ria waka nyumba ya Ngai yage moho. Agwikagiriria kirathimo. Amen. Riu ri. We utari wathi State House ri. Kwani hapa ni wapi? Thinonaga Ruto. Hapa ni wapi? Ruto. Yes. Former president Uhuru Muigai wa Kenyatta. Akinyangaga ũyũ. Aturite akinyagite ki? Red carpet. Riu kigongona giakwa ri. Mugikirite red carpet. Mucoke mujene mukahara. Mutingĩhara. Mutigacaina ũũ. Yes. Riu aria mekirite migeke ngiho. Kanitha-ini wa Ngai. Yes. Na kwao. Mekite migeke ĩno. Thiĩ mucenjie. Yes. Mwakire Ngai kigongona kiega. Gĩthaka. Mwakire Ngai kigongona kiega. Gĩthaka na kĩa goro. Nigetha murathimwo. Na kanitha ũyũ nĩ mũgũthiĩ kũraihu. Amen. Hii ni kionjo. Hii ni kionjo. Hallelujah. Ndungata ya Ngai tondũ nĩ yokire Kameme Friday rĩ. Yes. Nĩ mwamwĩroreire. Okire Kameme TV kũrĩa rĩu kũrĩa studio. Tiga gũka Kameme ĩrehire mĩtambo gũkũ. Okaigiria atĩrĩrĩ. Andũ aingĩ rĩ kĩrĩa gĩtũmĩte magiye Ngai rĩ nĩ kwaga kũmenya nginya kũhoya na kwarĩria Ngai. Yes. Yes. We waragĩria Ngai wĩna depression my brother. Stage ya gwaku rĩhagĩra Ngai baba witũ. Amen. Amen. Stage ya kũrĩhagĩra ũ? Ngai. Amen. No nĩ cia kwao. Waku. Nĩ cia kwao. Waku. Ona mwĩranagia niĩ Ngai wakwa ndathima gĩthae mũkũrino. Tũtoimano. Atĩ ona kanitha ĩno ndigathiĩ. We rĩ. We ndũrĩ handũ ũrabatara Ngai. Ngai ndarĩ handũ aragũbatara. We nĩ ũreka atĩa? Ũramũbatara. Twĩ hamwe. Yes. We ndũrĩ handũ Ngai aragũbatara. My sister. Ngai we nĩ ũreka atĩa? Aramfatara. Oh yes. Hey, nĩ mũranjigua wega? Nĩ mũranjigua wega? Yes. Arĩa mwĩ Kameme nĩ mũranjigua wega? Ngai ndarĩ handũ aragũbatara we. Nĩ mũranjigua wega? Yes. Tondũ nĩwe mwene muoyo. Angĩhinga ũguo. Wahuruka. Angĩhunga mĩhũmũ ĩno. Wahuruka. Rĩu tiga ũguo ũrona andũ marũgamĩte mũhandĩra meyama-inĩ matiraina. Marothimo. Nona mwĩrĩ ũcio wĩnaguo. Aroiga atĩrĩrĩ ũcio mũnyoroku ũguo. Nĩ ndaruta mĩhũmũ ĩyo. Nengera. Ũngĩtuĩka kĩndũ tũhũ. Ũngĩrorerwo ũguo nĩ andũ. Angĩ marĩre. Angĩ makũrĩre. Mwathani arogocwo. Na tondũ Ngai ndatũtuĩte ũguo rĩ. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Hallelujah. Ngai ndatũtuĩte ũguo. Amen. Na we Ngai atagũtuĩte ũguo rĩ. Nĩ ũgũthi kũraihu. Amen. We nĩ ũgũthi kũraihu. Amen. We nĩ ũgũtonga mũno we. Amen. We nĩ ũgũtũũra. Amen. Ndigĩtie ndagĩka nĩ ndehe mũtungatĩri. Tũgĩikara thĩ tũkĩarangia rĩ. Nigetha apostle wĩtĩkie gũkũ tũrĩ nĩ mũciĩ rĩ. Nĩ mũciĩ gũkũ. Na wĩrirĩrie gũkorwo ũgĩthoma gũkũ. Eni. Wĩrirĩrie gũkũ. Nĩ wandirikania. Gũkũ kwĩna Ngai. Biũ. Tondũ mũhunjia ũrĩa ũhunjagia kanitha ũyũ. Ena Ngai. Gĩcagi kwao ti gũkũ. Ti gũkũ. Na ti gwaikaraga. Nĩ Ngai aikaraga haha. Rĩu gĩthikĩrĩrie. We ũgĩthiĩ na haha. Nĩ gũtũ. Ũthiaga Kayore. Karimeri. Nĩ sawa tondũ tũthiĩ Karimeri. Harĩa ũthiaga gũkoma. Harĩa ngomaga. Harĩa ũthiaga gũkoma rĩ. Rĩu ũgĩthiĩ
guthi gicagi Kirinyaga Kirogo ya twi hamwe ndungata ĩrĩa hunjagia gũkũ rĩ Yes. yugaga yathie gicagi UK South Africa Ni murata wakwa riu. Ucio ni murata wakwa. kira hatiri America Na Japan. aheria Japan Canada basi. Kameme TV. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No koro andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ide tarere kuihurite nduma. May God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia mwisho gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni banduthi yangu. We, Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Ni mapesa? Ni madona ni. Safi tasema this is the biggest lottery in Kenya with a grand mega draw of 200 million. Tuko na hourly wins za 1 million every day, every hour. On top of that, shopping vouchers. Catch Lotto live every Wednesday, every Saturday at 10 p.m. Oh yes, ni kila Wednesday, kila Saturday saa 4. We, unangojea nini? Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu. Kumenyeka thina wa higo tigikuo. Andu makoragwo mena perception ati TB ni gikorora. TB hatire kega gitagihutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mukoroko. Tafuna chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni undu wa thigara. To nginya riri urwarire waigwo gitanda-ini. No uke for prevention. Right. It's better than cure. Nikio tuga andu ni magwo no gukorwo makimenya magithia check up
even at least once a year wathi check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra naniĩ wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Aige na uri nywe mukire ri mukuinuka na kirathimo ndabo. Amen. Toro nywe muragoca riu ometerire ni maigua kigoco riu. Yes, maigua kigoco. Riu maenda kuigua ndungata ya Ngai. No uria mwaigua presence ya Ngai tigwa meka atia. Huria Ngai witu ruhiro wega. Huria Ngai witu ruhiro wega. Kugite DJ Sesmo akonda ri hakuhi. Athie. Amen. Na tondaigua ni agambia kucu. He mutumia wi haha turugame na iguru na kone munogire toina ndagika anga itikirite ona ndagika 80 araika Ngai mainagira Ngai ki itha na igu twoka Kameme hore Kameme TV ruhiru wega ni twacokereria Kameme TV muthegi wa ruri meke yuguo mageithie yuguo geithie ra macokereria riu geithie ya shirika Kameme TV. Wapi makofi ya Kameme TV? Wapi shangwe na vigeregere ya Kameme TV? Wapi shangwe ya Kameme TV? Hey! Wow, ni tondu we waingira mitambo-ini ya Kameme TV muthegi wa ruri twi imwe kwa imwe guku kanitha-ini witagwo The Synagogue kuria kuhunjagio ni Apostle Wandura wa Ruingi. Hura iruhiru wega na riu ndagika nini muno niwe ukorwo agioka ha stage-ini ino. Yes. Ari risk kiria atuhariri muthenya wa umuthi. Amen. Mweri wa Julai. Yes. He maundu megwikika thiini wa bururi wa Kenya. Amen. Ndiramurireire thiini wa channel-ini ciake iria aragia kuria YouTube. Ndirarora ndungata ndona ndungata ino ina uguurio wa Ngai. Ina unabii thiini wa bururi wa Kenya. Yes. Na nikio ndungata ino itakuire nigetha ituike imwe nene muno bururi wa Kenya. Hallelujah. Aroigire atiri maandamano ma meguku ona ti ma mundu muna ona ti ma mundu muna. Yes. Tugomanei tuhoe Ngai wa iguru. Amen. Tugomanei tuhoe Ngai wa iguru na muone bururi uri ogwikika. Kae undu ungi turabatara tiga ndungata teno ikarugama haha ikaria ciugo ta icio Ngai akahoreria bururi witu wa Kenya. Mutimuhure ruhiru wega. Amen. Riu muroreri wa Kameme ndungata iria yari ngumo muno nĩ twĩtigagira kumigweta tukona bia twagurite nĩ twaugurite witagwo guaya na tukaiga aria moi witagwo ki guoya twanaugura na tukaiga na tukawiga nyumba ange makawiga ndiro githae wa hana o nĩ mu conductor ta Martin wa Janet rĩrĩa atũraga kũrĩa Kiambu nĩ augurite aria matwĩroragira na aria maratwĩra thaa ici nĩ maugurite no Ngai nĩoĩ kũgarũra mũndũ. Yes. Ngai nĩoĩ gũtua mũndũ kĩndũ atĩ thaa ici ĩno nĩyo ndungata ĩrĩa ĩgũtongoria bũrũri wa Kenya na kwaria cia Ngai na kwaria wega wa Jesu Kristo na kuga nĩ kũrĩ thakame ya Jesu Kristo tondũ he kiugo njugire atigire 99 ndio kana munyitire kiugo kiu atigire 99 agĩthi gũcaria mwe yorite ĩno ndungata ĩno Ngai athiĩte gwetha gũtirabatara we ũhunjagia muhunjia wi haha ũhunjagia mamilioni maigana kajaria ũguo nĩguo gũtirabatara ũhunjagia mamilioni maiga no nĩ atirĩrĩ nĩ ũtigĩte 99 ũgathi gwetha ũmwe worire. Yes. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ngai witũ nĩ atũmĩte agatiga bũrũri wothe wa Kenya thĩ yothe world agatiga andũ othe na marĩ gĩthũngũ ma president mothe akamatiga. Yes. Anabii othe akamatiga akamba gũthi gwetha ndungata ĩno kamũtangĩhũre Ngai ũcio rũhiru wega tondũ nĩ mũĩ kũrĩa ndungata ĩno Ngai amĩrutĩte ndũ celebrate Ngai witũ rũhiru wega ndũgoce Ngai ũyũ ndũkumie Ngai ũyũ. Rĩu tũkĩharĩria kũmĩta ĩra ngoro yaku ngoro yakwa yamũkĩre kĩrĩa ndungata ya Ngai ĩrehete ĩra ngoro yakwa yamũkĩre kĩrĩa ndungata ya Ngai ĩkĩte atĩa ndangĩrĩha mĩtambo ĩno tũhũ ndangĩthi thogora tũhũ hena kĩrĩa gĩtũmĩte athiĩ thogora
mbia ciake ndangĩingĩra mũhuko kanitha ũyũ wa the synagogue ndũngĩingĩra mũhuko uthi thogora wa kũrĩha Kameme TV tondũ gĩũkaga oro ũguo nĩ mbeca mathogorĩte hatarĩ na kĩrĩa ĩrenda kwarĩria bũrũri witũ wa Kenya. Ndiũ kana mwĩharĩrĩirie ndiũ kana mwĩharĩrĩirie hena mũtumia nguonete haha na mũtumia ũcio ndimwĩrĩtwa kaba kwaria riarĩte ũkaha hore mũtumia na ũkana kana kau aboka kana kau ndiũ kana nĩ gaku mũtumia ũkece wengi arĩ gũkũ mũhũrĩirwo wega na mũtumia ũyũ nĩ ngwenda DJ Sesmo negera mũtumia ũyũ microphone amunyitire kana niwe ngwenda atuhingũre na rwĩmbo rwake abotige kũnena mwana tondũ niwe ũkire nake na niwe ndarĩraga na watinda mũnyitĩte orotia ona TV nĩ mũnyite aratia ugai nduga teno rathimwo ai atumie mũtuge rathimwo nĩ kũrĩ andũ matangĩthikesha mena ciana nini hĩndĩ wenge nĩ okire tondũ ena mwĩto wa nduka teno niĩ ndaiga ndikũhe mũinio ona ũmwe na nĩgetha wĩtĩkie hĩndĩ wenge ndagũtĩire ona thaa ici ndagũtĩa wĩine wĩ mũini wa mbere Kameme TV na andũ othe makwĩrorere na ũcoke ũtũgeithie no twĩre wendeire gũkĩ na wĩ mũkũrinũ handũ thiĩ kwanyu gwa kũrinũ. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Ruth Covenant kana Ruth Kirash. Gũkũ rĩ gũkũ nĩ kwa dadi. Gũkũ nĩ thomete mĩaka mĩingĩ mũno na kĩoneki gĩakwa kĩa ũhoro wa kũina yani ũhoro wa ona niĩ ndiotawe Martin na gũkũ nĩkuo ndambĩrĩirie ĩno nĩyo ya media ĩrĩa ĩgũkũ nĩyo yarĩ media yakwa ya mbere. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega agĩkũnengera mĩtambo yake ũmemerekie akinengera mĩtambo yake na ngĩtuĩka wa kũmemerekia hũrĩra nduka teno rũhĩ rwega hũrĩra mũthikabu wa kanitha ĩno rũhĩ rwega akĩna mũkũrinũ witũ amemereka akũrinũ kone ni inyuĩ ingĩa celebrate wega akũrinũ rũhĩ rwega nũĩ nĩkĩ akũrinũ atigirie andũ atigirie andũ aya nĩguo agĩtiga andũ akĩoya mũkũrinũ ũguo ndungata ĩno ndĩhunjagia ũndini ĩhunjagia Ngai ũmwe hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega rĩu tũinĩre rwĩmbo rwaku DJ aya rĩu tũmũinithie tupatie volume. Wapi makofi? Kila mtu makofi kidogo. Amen. DJ Siso. Wapi makofi kila mtu ya juu? Inua makofi kidogo. Hallelujah. Toma essa. Ei! Wapi makofi juu? Inua makofi juu. Inua.
Oya guoko iguru tuine. Oi. Wapi makofi juu. Tugoce Ngai. DJ Sislo. Wewe kwa hivyo tugoce. Wewe. DJ. Wapi makofi. Programete ogwo. Atwaiga wetagwo u. Jitagwo Ruth Covenant. Kuma ku. Jikara kule gwetagwo maili 7. Ni kwa umire. Haya. Na tondu umuthi kanitha wa the synagogue mucerirwo ni Akorino. Ni mukenete? Ai hurei Akorino ruhiru wega. Na kuringana uria moka umuthi ni kuonania hindi wengi magoka maita mana moria moka muthenya wa umuthi. Ndirenda Mukorino wothe wina kirembo oke haha. Mukorino wothe ukaya. Nigetha mwirori wa Kameme TV one guku ni mayuthi hayayaya yuthi wa mama hoye wa mama hoye vijana hoye ndakwira reke ngwire maraiguire ni kwa apostle Ndura wa Rwingi othe marorongana guku ogokaya haha mutihure Ngai witu rwire wega ginya mwini na winaga rũbũrũga atiriri runaga thina neu mango wapi makofi ya Triza Obedi ndani ya nyumba ayothe muramona ha ageni ya Akorino ageni student nona ageni ya Akorino ageni student no wahota gũtũtia Akorino ageni student abothikĩrĩria wega hau eũra ndoiga twĩ hamwe na aya angĩ nĩ arutwo hũrei Ngai witũ rwĩrĩ wega angĩ nĩ ahũri a biacara hũrei Ngai witũ rwĩrĩ wega mokĩte haha nĩ kwenda kĩgongona gĩkĩ mwathani arogocwo rĩu ngwendaga DJ mũndũ gwĩtwo DJ Sesimo mũkwenda kũnĩ rwĩmbo rũrĩkũ thĩna nĩ umagwo kwana nĩ ũmũthĩ aĩkorwo nĩ ithuĩ twĩ haha nĩ mathĩna nĩwĩkaga atĩa aĩkorwo ũyũ nĩ ndũra Ngai amũhete kanitha ũyũ nĩ mathĩna nĩwĩkaga atĩa aĩkorwo nĩ mũtumia wĩ haha wĩna ngari harĩa nja thĩna nĩwĩkaga atĩa aĩkorwo nĩ mũtumia wĩna biacara haha thĩna nĩwĩkagwo atĩa aĩkorwo nĩ mũndũ wĩ haha wĩna mũthuri thĩna nĩwĩkagwo atĩa ndũhũre Ngai witũ rwĩrĩ wega nengera Triza microphone arĩa me mĩtambo-inĩ Ngai aromũrathima nengera Triza microphone no mbere ya Triza andũ nĩ aingĩ mũno nyambe ndĩmũririkanie atĩ kwĩna 300,000 ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ ithaa rĩa mbere kuma na 300,000 na tũrathiĩ thĩinĩ wa harĩa paybill number ũgaikia ciringi 99 nĩguo paybill number ya 919155 harĩa paybill number ũgaikia paybill number 919155 account nĩ K ugatũma ciringi 99 ni nani 300,000 ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ na ithaa rĩa gatatũ bado kwĩna 300,000 na bonus ya 20,000 andũ marathiĩ na mbere na gũikĩrio ũguo wewe nyũmba tageria mũnyaka ũyũ wa gũikĩrio mbia ona wewe gũkũ thaa ici geria mũnyaka ũcio hũrĩrai andũ arĩa maratũrora rũhĩ rwega yes andũ arĩa me kũrĩa Facebook twĩna makĩria ma andũ 1.4 maratwĩrorera mũtihũrĩre Ngai witũ rwĩrĩ wega rĩu arĩa maragĩtũrora Kameme TV nĩ mamirioni na mamirioni hũrĩra witũ rwĩrĩ wega asante sana Triza tugeithie tuongezee microphone tafadhali aina aria mwathani agocwo rĩngĩ amarĩtwa nĩ njĩtagwo Triza Zebed mathĩna nĩ umago na ndacokeria Ngai wakwa ngatho nĩ tondũ wa kũnginyia haha mũthenya wa ũmũthĩ tũrathimanĩrio hamwe nĩ Ngai witũ
Martin Ngai akũrathime. Amen. Tondũ wa gũtũhe kanya gaka. Amen. Tũkĩgoce Ngai tugaga atĩ thĩna nĩ umagwo, thĩna ndũtũragwo. Aikoo nĩ niĩ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, nawe nĩwe ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Tũgacokeria Ngai witũ ngatho tondũ wa gũtũkinyia haha. Haya, tunaangalia rwimbo rũu o rũu rũmwe tu tuingĩrĩrie mũhunjia. Twende DJ. Twine. Wapi makofi kidogo. Thĩna nĩ umagwo. Hey! Ngĩkorwo nĩ niĩ ũyũ. Yeah. Tukahũra rũhĩ. Andũ a kanitha ĩno tukahũra rũhĩ ũguo. Thĩna nĩ umagwo ma. Onawe Ngai arokwehereria thĩna. Angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ. Wapi makofi. Ona gĩthae wahana nĩguo aroiga. Thĩna nĩ umagwo. Ũmũthĩ ũyũ nĩ igaya. Tũcokerie Ngai. Nĩwe nĩ ũndũ wa kũũra. Nĩwe ũtũruta. Rĩtwa rĩake rĩgocwo. Thĩna nĩ umagwo. Thĩna nĩ umagwo. Angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ. Wapi makofi. Wow, wapi makofi ya Triza. Hey. Na Obedi nĩ wona ndegũtũgeithia. Ndona ũrĩa ũcainithĩtie. Nĩ black na white. Thĩna nĩ umagwo my brother. Nĩ ũkũina hĩndĩ wengi nĩguo. Ona rwĩmbo rũrũ rũngĩ nĩ ũkũina hĩndĩ wengi nĩguo. Hũrei Triza rũhĩ rwega nĩ megũcokereria. Rũgamai hau. Ngai amũrathime. Cokai harĩa rĩu akũrinwo aitũ. Mahũrei rũhĩ rwega magĩcokara hau. Asante sana. Acio nĩo macerete thĩinĩ wa kanitha ĩno. Nao tũrũgamĩte oro ũguo na mũikare oro hau o ũguo mũrĩ tondũ mũtungatĩri ũyũ nĩ mũndũ mũũgĩ na tũrũgame na igũrũ atwĩra tũrũgame na igũrũ tafadhali atwĩra tuikare thĩ atwĩra rĩu oka haha nĩwe ũkuga kana tuikare thĩ kana tuikare tũrũgamĩte tondũ na president wa bũrũri wa Kenya nĩ arũgamagĩrwo mwathani arogocwo. Ũyũ araria hinya wa mũndũ ũrĩa ũtũragia president mwathani arogocwo. Araria hinya wa mũndũ ũrĩa ũtũragia bũrũri witũ wa Kenya. Araria hinya wa mũndũ ũrĩa ũgũtũiria muoyo. Amen. President no agitĩre bũrũri ũyũ na jesi ciake. No muoyo wake ndangĩhota kũũgitĩra. Rekei tũgoce Ngai tondũ kwĩ ma president maingĩ mũno makuĩte bũrũri ũyũ. Ona magitĩrĩtwo atĩa. No ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ mĩĩrĩ ĩno nĩ kĩndũ tũhũ. Atĩ mũndũ atagĩkorwo thĩinĩ wa mwathani no wĩra wa tũhũ. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ mũndũ etĩaga na kĩ. Tondũ na president aigagwo harĩa mbunge Gĩthae. Akaigwa niĩ ndĩroragĩra TV nĩngĩona andũ makĩhĩtũka aikarĩte ũũ. Omĩte ũũ. Mũndũ taramũkuhagĩrĩria.
githayo goko murorete o ngai na ndungiurio witikie mwiri ni ki mami itu witikie mwiri ni wewe president wewe MP wewe MCA wewe mutongu muno mwathani arogocwo korone nie we no kumenya ni kuri ngai o turia ndungate no menye ni kuri ki ni kuri u mwathani arogocwo. Now on the stage wapi makofi na shangwe na vigeregere ya Apostle Dora Waruige Igwe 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 wewe tole cheza kidogo cheza cheza kidogo Elida toiratana waerikana ono iromo digo daiga osia kwasianyona desika julia kayoro kagea imeitena adigeriganero awe wadiriganira oso Emmanuel Wangaire ehene kiandie dasoka kuga emadhaithana maria dana dhaithana okienda onyadia kemenyithia yaku bandore waroria uthio na kungi nikio ndienda na ndie ndikiriganirwo wadiriganira kugandiwa Emmanuel Wangai nĩũndirikanĩte nĩkĩo ndienda coka gĩtũngano gĩkĩ gitũ na baba na gĩtuire rĩtwa gĩgĩtwo Sika haha nĩ orithi waimire andũ gĩtũngano gĩkĩ ngoja DJ ngoja haha hena ũhoro gĩtũngano gĩkĩ gĩtũngano gĩkĩ ndagĩtuire gĩgĩta ndarĩtuire rĩtwa gĩgĩta Sika haha nĩ horithi wapi makofi ya Apostle Dora karibu sana asante sana karibu baba asante matikihurire akorino ando abatige nitwakoigua ando tahurira akorino muhe akorino tahurira ando rohe kabagwa akorino mwathani agocwo nä thengio må no nä kuona akorino aingä å guo ndirega kå mona tiga rä mwe twamonete kå rä a Dandora na akorino mokä te hau Dandora handå hetagwo Dunia ndathiä te kå hunjia må ngä kä na tå kä amba gä thomo gitå kä a må ngä kä twarä na gakero na nä akorino nä marä nguthi manjirie kå ruga makaruga kundu cio ndaruga rä u atä nä gå tå ingata maratå ingata tå gä kä mera inyuä nä må gå thiä gå kå inegena gå tigå tå rehe nä guo ndamenyire ngoma nä arä hinya akorino nä mathire no nä twacokire nä mathire gwä kä hunjio kä ngä gä koragwo kä na å rimå å ngä ona må ndå ndå kå hotana nake emweherere tia kuga atä Jesu waku nä oä kå rå wa å kå ringwo å rä ona njä tiga å rimå ä ra mwenzako tiga å rimå gå kå tå ka kå rutwo å rimå na matini å ka anake nä o maraikagia mahiga nä o maramunyire barabara nä o maraikirie mahiga nä o ndä ronire marekä rire thuburia må twe ndakwä rita rä a mbere kuona må gä kå yå aumanä te thutha na mũfilisti ũguo mũfilisti atĩ mathi gũikia mahiga nĩ raundi ĩno aya kwa John Diamond nĩ kĩremba tararĩ nakĩo agĩikia mahiga ũyũ nĩ oni harĩa ũkĩmunywo gĩcireka ũguo nĩ ũyũ Ngai aromũteithia andũ anini twarĩ kuo na tũtiateithĩkire twahũthĩrirwo na tũtiateithĩkire
niĩ nĩ ngwenda mũke mũrũgame haha andũ anini mũndũ wothe mũnini ukai mũndũ wothe young Mũndũ kama wothe wewe ni young. young kama wewe ni kijana tuoye moko maitũ na msichana kuja hapa kama wewe a ni young msichana, person, a young yes, person, tuwaombee. young person. Yes. Ndĩrenda tũhere mehia macio marekirwo nĩ andũ acio. Tũhere ma. Gũthũkia barabara. Kũmunya reri. Gũcina nduka ya mũndũ. No nĩ kũhũta woi Ngai. Ti kũhũta. Ũcio nĩ ũrimũ. Nĩ mehia morimũ. Macio nĩ mehia morimũ. Ngai aromaiguĩra. Ndenda ũkaha Martin. Ndenda rĩrĩ. Ũtongoria andũ aya. Tũtue nĩ anake othe acio mararĩ barabara. Ma. Tondũ nĩ anake mararutire mĩtugo ĩyo na irĩtu. Tũtue nĩo aya moka kũhera. Nĩguo. Ta matongorie kũhera. Mahere on behalf. Oya imoko na igũrũ. Ya andũ acio akĩgu. Na mauge atĩrĩrĩ, tũtigũtongorio nĩ mũfilisti. Mwathani twahera mehia marĩa marekirwo nĩ arĩa mararũrũnganire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na marananga indo cia thirikari. Ithuĩ tũtambeũ njĩthĩ nĩ twoya moko maitũ na igũrũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ twahera mehia, nĩ twahera Mwathani, arĩa othe marekire ũguo ũromohera, ũromahe ũgĩ, naguo bũrũri ũyũ witũ ũhe thayũ, ũhe ũiguano, ũhe ũmenyo, atongoria aitũ othe ũmahe kũiguana. Na tondũ Ngai wĩ mũnene na nĩwe mũnene wa ngai ciothe ũrorikana bũrũri witũ. Rĩu twakũhoya ũguo twete moko maitũ na igũrũ taiga nĩ twahera thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo twana twetĩkia. Amen. Rĩu mwĩke ũguo mũthi mũikare harĩa ũguo nĩgetha tũihũre ũguo. Nĩguo ĩni nĩgetha tuonekane wega kũrĩa ng'enda-inĩ cia mohoro. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ Martin nĩ ndĩrenda tũgĩe na mũndũ tũkũhunjia nake. Ũkaha Tito wa Bethi, Pastor Tito wa Bethi. Pastor Tito wa Bethi. Yoyo haha. Na ndikwenda gũtũthome ibuku rĩtagwo cokai mwena ũyũ gatagatĩ harĩa gatagatĩ tu. Ndamũthaitha nĩ mũgũcoka oro hau mũrĩ mũcoke tu harĩa gatagatĩ. Na mũgoka kiumia inyuothe nĩ inyuĩ mũkahunjia. Akũrĩ nĩ inyuĩ mũkahunjia. Na mũgoka na ndarama. Nĩ ũgoka na ndarama? Ĩni. Matiĩ kũhũra ndarama. Makahũra mũno. Aya matiũĩ. Matirarerirwo na ndarama. Mũtigĩikare thĩ. Mũikarĩre itĩ. Sorry. Nĩ thengio mũno na Ngai amũrathime. Ũmũthĩ ndĩrenda tũthome niĩ nĩ kũrutana ndutanaga. Na ũmũthĩ ndĩrenda tũthome ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 22 kuma mũhari wa mbere. Ndĩrenda gũkũbundithia ũrĩa mũndũ ahingũraga igũrũ rĩake. Operating in open heaven. Mũndũ ahingũraga atĩa igũrũ rĩake. Na ũguo nĩguo ndĩrenda kũbundithia. Mũtige gũkaga mũkagega. Tondũ ndĩrona mũgoka mũkacũthĩrĩria, mũkona magegania, mũkona harĩ thiri ya kũhingũra igũrũ rĩaku. Tiga gũtinda na mahoya maingĩ ma mũrũgarũgo, mari Raina Rikaria Riboko Tariandoria na Masaka. Tigana na mahoya maingĩ matarĩ na kũrĩa mũrĩ. Hingũrithia igũrũ rĩaku. Tiga mahoya maku Baba, ninakuomba unipatie pesa. Pesa cikoragwo na mũhĩndĩ, itikoragwo na Ngai. Pesa cikoragwo na itonga cia Nairobi, itirĩ nau. Mbeca ciĩ gũkũ. Na rĩrĩa Ngai agũikũrũkirie gũkũ, agũikũrũkirie na indo cio. Na akĩũmba mũndũ na makĩrana atĩrĩ, neke tũmbe mũndũ ũhiana ta ithuĩ. Na makĩũmba mũndũ mũthuri na mũtumia na mũthuri na mũtumia. Coka makĩrwo atĩa? Nĩ mwanengerwo thĩ ĩno. Mũrĩage, mũnyuage, kĩndũ gĩothe gĩa gũkũ tĩri-inĩ, kĩndũ kĩrombũka, mĩtĩ, indo ciothe mũkĩheo. Ũguo gũtirĩ kĩndũ Ngai agirĩtio ũkorwo nakĩo. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ Ngai nĩ akũheire dominion na agĩcoka agĩkwĩra wathe thĩ ĩno, ũrĩage indo ciothe cia thĩ ĩno, cigũkenagie, cigũtongie, ũikare wega. Nĩ ha wahĩtanĩirie na thĩ ĩno? Ũkayaga nĩkĩ thĩna Martin? Thĩna ũyũ ũrakũgia nginya ũthiĩ kaga ũtukũ rĩ, ũrakũgia nĩkĩ? Na Genesis yauga and God gave man dominion. Na akĩra mũndũ atĩrĩrĩ, subdue the earth. Ũguo ndũrĩ mũime indo. Ũtonga ndũimĩtwo, tiga gũthiĩ kũrũrũngana na gũkũ gaikia mahiga ũgĩcaria ũtonga. Indo ciothe ci gũkũ, nĩwe ũmenye ũrĩa mũndũ ekaga atĩa? Acinyitaga. Rĩu ndĩrenda tũthome ibuku rĩa Genesis 22 twanjie hau verse 1 nĩgetha ngũbundithie ũrĩa mũndũ ethaithanagĩrĩra kũrĩ Ngai nĩgetha igũrũ rĩaku rĩhingũke. Tondũ ũmũthĩ ũyũ igũrũ rĩaku no nginya rĩhingũke.
Mirago ya kure iguru no nginya tumihingure. Uga mwathani agocwo. Amen. Magegania maya urona twikite guku tutiikite ati tondu no twage gwa gwikira kundu kungi no hari kimwe kindu kimwe gwenda umenye ni hari thiri ya kwinyitithania na Ngai. Ni hari thiri ya guikara hari Ngai. Nie ndari wa mungike no takio uguo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ndiahonokire tene ona ndiri muhonoku biyo ungindora wega ndi handu 2%. Na ite Ngai ni wararutira wira no arathondeka kaba kwaria no ndirathi no ikaba kwaria ma aria ma mundu wa Ngai no tiga mati ni maikara kure matu iguru magoka rucini ndakwira turaire kuu makaroka guku rucini ni uria mahonokete ni njikaraga guku njikaraga nehia njikaraga na maraya njikaraga na ici tutindanagia nao tutwaranaga nao uguo no nginya ni njihagia ni atia ngoigwa baba ndire mundu biyo the 2%. Wewe okay? Niguo ma. We. Tuhanaine ma. We nduri amwe maikara kure matu. Oi, ikara Juja. Ikara Juja. Gutire Jesu araugire mundu angiuga ati ndarihetie riurio renyewe nirihia. Sure. Ithuothe turihia ni kuhera tuhera goro muthenya. Na riu nigetha tuhote guikara thino na tugie na indo cia thino na indo cia thino citwitikira ri tugwika atia tambiriria hau kiambiriria 22 tukwanjire muhari wa mbere thutha wa maundu macio ri Ngai ni aregire Ibrahimu sorry Ngai ni ageririe Ibrahimu thutha wa maundu macio ri Ngai ni ageririe Ibrahimu akorugamire hau thutha wa maundu macio ni maundu mariku ni maundu mariku macio tondu igerio ri riroka thutha wa maundu macio ni maundu mariku maundu macio ni kamwitio kau ukorogo nako maundu macio ni irumi cio ukorogo nacio maundu macio ni mwiyambarario cio ukorogo na thutha wa maundu macio thutha wa Ngai guthuthuria na akiona maundu maya mena mundu uyu ni mathira uguo kiambiriria gya kwanjia ku connect we na Ngai ni thutha wa maundu mariku thutha wa tharia thutha wa wici thutha wa tunwa kameme kaingi thutha wa gutunyana thutha wa kuhenania thutha wa kura andu utiri andu oragani ta Kristiano mathecanaga na hana kahiu weta gukuraga na ngoro thutha wa maundu macio ri Ngai ni ageririe Ibrahimu and God tested Abraham thutha wa maundu macio Ngai ni ageririe Abraham uguo he maundu ukwamba kuhituka kwi maundu ukwamba kurikania namo nigetha uingire kirathi 1 kia kundiru na Ngai nigetha ugie na relationship na Ngai he maundu no nginya makweherere he kanyama no nginya kehere he kaundu no nginya kamunywo nigetha uingire kirathi tene turia twathiaga thukuru tiga inyuĩ mũrathire thukuru mũthenya ũngĩ ithuĩ tũgĩthiĩ thukuru twekaga ũguo wahutia gũtũka ingĩra kĩrathi thutha wa maũndũ ma gũkuhĩhia guoko nginya gũgĩkinya haha nĩguo twetĩkĩrirwo kũingĩra kĩrathi. Oh yes. Thutha wa maũndũ macio Ngai akĩmwĩra atĩrĩ Ibrahimu nake agĩcokia atĩrĩ ni ũyũ haha ni ũyũ haha uguo ni hari ha gwĩtĩka thutha wa maũndũ macio ri ni hari gwĩtwo nĩ Ngai. Yes. Agwĩte wĩtĩke tiga gwĩtagwo nĩ ngoma ũgetĩka gwĩtwo ũgetĩka atĩ akĩmwĩta Ibrahimu akiuga ũyũ niĩ haha uguo no nginya ũkorwo harĩa Ngai angĩgwĩtĩra wĩtĩke. Amen. Mwathani agocwo. Amen. No nginya ũngĩkorwo harĩa Ngai angĩgwĩtĩra tigana na hau atĩ wĩna kĩremba mũtwe no haha thĩinĩ nĩ ũthinĩkĩrĩirie bangi he mũkũrinũ twakoragwo nake mũngĩkĩ-inĩ akuaga bangi haha ciaihũraga haha mũtwe agacioha wega koha wega tũgatwara nginya kawanga rĩake arohurũka ũhoro ũguo nĩ ũmũĩ no atũire nĩ ahurũkire nĩ agĩthiĩ Naigua uguo no nginya ũkorwo position ya Ngai gũgwĩta position ya Ngai gũgwĩta nĩ ĩrĩkũ Ngai angĩgwĩta atĩa mũtarĩ ndũgũ Ngai angĩgwĩta atĩa mũtetainwo Ngai angĩgwĩta atĩa ũkĩnyua bangi Ngai angĩgwĩta atĩa ũgĩcukana Ngai angĩgwĩta atĩa ũkĩhũrana tũhiũ twa mĩgongo
Ugera mundu na kutendereza na kupenda na hau unyitete kahiu kaboka pia chu. Gacoka kamurekia yega tasha. Mwathani agocwo. Nĩ kũmũhoreria. Aha. Nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩ. Ngai akĩmwĩra atĩrĩ. Oya mũriũ waku. Oya mũriũ waku twene waku. Umwĩke atĩa? O we ũrĩa mũmwe Isaka. O ũrĩa mũmwe Isaka. Ũrĩa wendete. Haya tabarugamĩra hau. Woye mũriũ waku. Ũguo no nginya ũkorwo na kĩndũ gĩa kuoywo nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Amen. Ũrĩa wende ũrĩa wa mũmwe nĩguo ti kĩndũ kĩngĩnyitithanio na maũndũ mangĩ. Kĩndũ kĩika. Kĩndũ kĩrũgamĩtie nĩkĩo Ngai endete. Ti indo icio ũkururanĩtie na maũndũ mangĩ. Kanyamũ ũrathire ũraiya, kamanyamũ ũrathire ũrahũra ũmaraya ũrakorwo nako. Kanyamũ ũrathire ũrakungia mawara atĩ nĩko kũrehera Ngai. Gatarĩ gaceneni ũrĩa ũmwe. Mũtikenyihanyihie. Ũrĩa wika. The only one, not two, only one you have. Akimwĩra atĩa? Ũthiĩ rũgongo rwa Apotige wa mũmwe. Oya mũriũ waku wa mũmwe. Kĩndũ kĩa mbere. Oya. Number 2. Mũriũ. Waku wa mũmwe. Waku wa mũmwe. Ũrĩa wendete. Ũrĩa wendete we. Yes. Nĩkĩo twaragĩra Ngai. Ngai ndarenda kĩndũ ũtendete. Kĩrĩa wendete. Kĩrĩa ũkumagia. Kĩrĩa wĩigĩte ngoro-inĩ yaku. Nĩkĩo Ngai arenda kuma kũrĩ we. Ndarenda kĩndũ kĩngĩ. Akĩmwĩra atĩa? Oya mũriũ waku ũrĩa wendete. Ũrĩa wendete. Ũthiĩ rũgongo rwa Moria. Na ũmũrute ta igongona rĩa njino. Ũmũtware kĩrĩma gĩtagwo Mũraya. Kana Moria. Yes. Kũringana na ũrĩa arathoma. Ũmũtware kĩrĩma-inĩ kĩu. Ũmũrute ta igongona rĩa njino. Kũu kĩrĩma-inĩ. Nĩ ũguo nĩkĩ kĩrutagwo ta igongona rĩa njino. Nĩ kĩndũ kĩrĩa wendete. Yes. Kĩrĩa wendete, kĩrĩa wĩigĩte ngoro-inĩ yaku. Ĩyo nĩyo ngwatanĩro yaku na Ngai. Ĩyo nĩyo ĩtũmaga ĩhenjagia rĩu nĩtwanjia kũhingũra mũrango. Mwathani agocwo. Nĩtwanjia kũhingũra mũrango. Kĩrĩa wendete. Ti tũnyamũ tũrĩa mũtwaraga atĩ ndĩronaga thikũ ici mũgĩthiĩ home atĩ rũciũ nĩtũrathiĩ kuona home yanga ya Makinonis angemĩtagwo ta Makinonis ngana matũĩ. Ũgathiĩ ũkongania tũkuo tũrĩa twana twaku tũthugumĩire nginya tũranuka mathugumo. Ũgathiĩ ũkongania tũkuo tũngĩ twa ndawa twaku tũrĩa wekĩrĩte tũtũrĩkĩte nginya na gũkũ kĩanda. Ũgathiĩ ũkongania gĩskati nginya gĩa kũnyirwo nĩ mĩcege na gũkũ gĩkorwo kĩihũrĩte mĩcege. Kĩu nĩkĩo wokania watwara atĩ wathiĩ kũheana. Ũcio wĩtagwo ngoma. Icio rĩu nĩcio irio cia ngoma. Kĩndũ kĩrĩa ũthũire nĩkĩo waheana. Gũkũ gũtingĩrehwo, gũkũ nĩ heaga irio athuri a mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ, andũ 1000 tũmaheaga gĩa kũrĩa na tũkamũgũrĩra nguo njerũ. Wow. Ũngĩtũrehera gakuo gakũrũ tũkwĩraga kuua ũthiĩ ũgekĩre. Tondu wakarehe tondu ndukendete. Ngai ndarĩaga kĩrĩa atendete. Ngai ndangĩrĩa kĩrĩa we ũthũire. Ngai ndangĩrĩa matigio. Atĩ ũrĩa matigio, ũrĩa irio ũcoke ũmũre Ngai rĩu nyita kanyamũ gaka. Ngai akũheire muoyo ũtarĩ na matigio, akũheire mwĩrĩ ũtarĩ na matigio, akũheire hakiri ũtarĩ na matigio, akũheire hinya ũtarĩ wa matigio. Sure. Akĩmwĩra athiĩ kĩrĩma kĩa Mũraya. Na ũmũrute ta igongona. Ũthiĩ ũmũrute ta igongona rĩa njino. Kũu kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩrĩa niĩ ngakuonia. O kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩa kĩrĩma-inĩ kĩu gĩtagwo kĩa Mũraya. Amen. Hau nĩho ndĩrenda tũtĩrĩrie. Amwĩra ũmũtware kĩrĩma kĩa Mũraya. Thĩinĩ wa Mũraya rĩ nĩ harĩ irĩma nyingĩ. Akĩmwĩra ũmũtware kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩrĩa ngakwĩra nĩ ha. Ugo igongona rĩaku to kũrĩa ũngĩtwara. Hallelujah. Amen. Igongona rĩaku to kũrĩa ũngĩrĩtwara. Wĩ kũrĩa Ngai no nginya Ngai agwathe ũgũtwara kũ. Kanitha to kanitha, gĩkũrinũ to gĩkũrinũ. Kigongona to kigongona. Gũkũ to gũkũ, to nginya ũke gũkũ. Nĩgetha ũke gũkũ nĩ Ngai ũgũtũmĩte kana nĩwe wetũma. Nĩgetha ũke ũrute igongona gũkũ kwa warĩkĩrĩ. Nĩ Ngai ũgũtũmĩte kana nĩwe wetũma. Mwathani agocwo. Amen.
Wangĩkorwo nĩwe wĩtũmire wĩna X igongona rĩaku rĩtingĩkinya. Wangĩkorwo ti kwĩrwo wĩrirwo na werwo atĩ ũtware kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩa irĩma kĩa kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩa Mount Kenya, kĩrĩma-inĩ kĩmwe thĩinĩ wa Mount Kilimanjaro. Harĩa Kilimanjaro nĩ harĩ irĩma nyingĩ, hau nĩho Ngai arauga kĩrĩma-inĩ kĩmwe harĩa ngũkorwo ndĩrĩ, hau nĩho ũkũrehe mwana ũcio, harĩa niĩ ngũkwĩra, ti harĩa ũkwĩra, ti harĩa inyuĩ mũrona mũndũ mũkamuona YouTube, mũkamuona Facebook ya Martin, mũkauga ũcio nĩwe wa kahinda gaka. Niĩ ndirĩ wa kahinda gaka, niĩ ndĩ wa mahinda mothe. Ugo niko maratũraga. Niĩ ndirakuonire rĩrĩ YouTube-inĩ na ndirona we niwe wa kahinda gaka, we niwe mũnabii wa kahinda gaka, waria kiugo kĩmwe tu maica makwa magathũka. We no ingagwĩte ũke hakuhĩ na nĩngakũnyua kofi, tondũ ũcio nĩ mũragani aranjĩra kahinda. Ugo nĩ athimĩire kahinda gakwa nĩ wiki cigana ũna macoke manjie gũcambia. Ũcio rĩ ũcio andarĩ maguta make nĩ mathirire, nake ahũthagĩra maguta ma cowboy. Mwathani agocwo tondũ nĩ mwathire mũkĩhota kũhũthia andũ na ndungata cia Ngai na mũgĩcithimĩra nginya mĩaka cirĩikaraga mĩaka mĩigana. Nĩkĩ gĩatũma mũthime? Tondũ mũtiũĩ harĩa hatwaragwo igongona. Igongona rĩtitwaragwo tondũ nĩ weciria, igongona rĩtirutagwo tondũ nĩ wona rĩkĩrutwo. Igongona rĩtirutagĩrwo YouTube-inĩ, igongona rĩtirutagĩrwo Facebook-inĩ, igongona rĩtirutagĩrwo gũkũ mĩtaa-inĩ, kana kanitha ĩno nĩ yagĩa na ngumo nĩonekana rĩu inyuothe mwateng'era gũkũ. Amba ũrie Ngai nĩ gũkũ nĩkuo ũrenda thiĩ. Mwathani agocwo. Amen. Igongona rĩaku gwĩtĩkĩrĩka no nginya korwo nĩ Ngai ũrĩa athĩte. Tera mwenzako, igongona rĩaku gwĩtĩkĩrĩka no nginya Ngai niwe ugĩte rĩrutwo. Na no nginya rĩkorwo rĩrĩ ihinda-inĩ rĩa Ngai, season-inĩ ya Ngai. Amen. Akĩmwĩra atĩa? Nĩ ũndũ ũcio mũthenya ũngĩ rũcinĩ tene, mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ tene, Ibrahimu agĩũkĩra agĩtandĩka ndigiri yake, akĩoya ndungata ciake igĩrĩ na mũriũ wake Isaka, akĩoya ndigiri yake na ndungata ciake na mũriũ wake, agĩcoka agĩtandĩka bunda yake. Nĩ meharĩrĩria wathiĩ igongona-inĩ atĩa, mũkaga igongona-inĩ atĩa. Ũraire mambarita igũrũ wĩna kĩmũndũ, wacoka ũgoka kanitha-inĩ ũtangatangĩte tene igongona, goka igongona na nĩ wĩrutĩte. Igongona rĩtirutagwo tondũ atĩ nĩ rĩrarutwo, atĩ tondũ nĩ gũrathio Sunday kanitha-inĩ. No nginya wĩharĩrie. Era mwenzako no nginya wĩharĩrie, wambe wĩcuke. Tamba wĩcuke wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ mbatie gũkinyanga igongona-inĩ rĩu direct nĩgetha nginyange igongona rĩu. Numĩte andũ aigana nĩgetha nginyange igongona rĩu? Nĩ andũ aigana tũtaranagĩria nĩgetha thiĩ ngaruta igongona? Ũragĩte andũ aigana spiritually? Ũragĩte iroto cigana cia andũ? Ũragĩte cioneki cigana cia andũ? Nĩ ũherete mehia macio? Ũngĩkorwo nĩ ũramenya nĩ wĩkĩte maũndũ macio, ũranona kĩgongona. Ambire kwĩharĩria. Stage number 3 nĩ kwĩharĩria. Wĩharĩrie gũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Akwĩra wĩcoke wĩharĩrie, wĩtherie, ũkorwo kĩndũ kĩngĩtĩkĩrĩka maitho ma Ngai. No tũrahingũra mũrango wa matu-inĩ. Arĩkia gwatũra ngũ cia kũigana, agĩatũra ngũ cia kũigana, ndanoka gwatũrĩra gũkũ, ndanoka gũthiomerwo gũkũ atĩ igũrũ rĩrauga atĩa, taria kiugo kĩmwe igũrũ rĩrauga atĩa, nduteke igũrũ rĩrauga atĩa. Kĩgongona-inĩ tikuo gwa gũka kũrĩria, igũrũ rĩrauga atĩa. Aranĩria na Ngai akwĩre igũrũ rĩrauga atĩa. Woranĩirwo kũ na Ngai nĩgetha ndũmenyaga igũrũ rĩrauga atĩa, tondũ tũrĩte wĩ mũnungu wĩ mũthao. Nĩkĩo tarĩ bibi ona ũngĩũka kĩgongona-inĩ ũrarĩte mambarita-inĩ mambura-inĩ maku, ndũiguaga thiri, ũteng'eraga gũkũ
ugakinya hano kanyita microphone ya kanitha no kajaka kinya ukaigua kinya thauti ni yorire thauti irathie kombo tondu meciria mari ukuria uri uraigua kahoi igongona-inĩ rĩa njino-rĩ akiumagara erekeire handũ harĩa Ngai amwĩtĩrĩte akiumagara nũebanga ambĩrĩria thabarĩ ya kwĩharĩrĩria gũtũngana na Ngai waku ambĩrĩria thabarĩ ya gũthiĩ gũkenia Ngai waku akiambĩrĩria thabarĩ eharĩrĩirie na akĩnjia kwambata kĩrĩma kĩrĩa Ngai amwĩrire ambata rĩu mũthenya wa gatatũ Ibrahimu agĩtira maitho mũthenya wa kaigana wa gatatũ na nyinyi muranyonire YouTube rũcinĩ hiaraka hau kathimo mũtungatari mũthĩnjĩri Ngai oye wame wendona wa kahinda gaka wena ũyũ ũngĩndeithia mathĩna marĩa ndĩragerera rĩ nĩ mahinda moru mũno kwĩraga ũtige mũhaĩ kwĩraga ũtige mũhaĩ tondũ no kahinda gaka tondũ no kahinda karĩkũ ndũgĩeterere kahinda gathire tondũ no kahinda gaka rĩ ndũgĩeterere kahinda gathire mĩthina waku ũthire agĩtira maitho na akĩona agĩtira maitho na akĩona handũ hau harĩ o haraya handũ harĩa Ngai amwĩrĩire agĩtira maitho akĩona harĩ handũ haraya o handũ hega tu harĩa tira maitho maku ma ngoro hingũra maitho maku kĩrĩa kĩratũma mũthiĩ cakahora rĩ tondũ mũtirĩ time ya gũtira maitho kĩrĩa kĩratũma mũthiĩ makamakansi gũtirĩ time mwĩnayo ũrenda gũtua mũnabii mũndũ mũgo akũragũrĩre tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩnene wonaga kĩrĩ thĩinĩ wake tondũ nĩ mwamenyerire gũtungatwo nĩ ago ũroka gũkũ ũroka ũnjĩrĩte ndĩrenda haha ũguo wona haha haturĩte mĩaka 3 aria kiugo nginya ũkahutia tondũ ndũrĩ na time ya kũmatha Ngai ndũrĩ na time ya kũmenya atĩrĩrĩ hau haratura rĩ hatura nĩkĩ hau haratura rĩ mĩaka ĩyo 3 rĩ wagĩte gũcemania na mũndũ ũgũtũma handũ hau hathe wagire gũcemania na mũndũ ũngĩgũteithia akwĩre nĩkĩ gĩkũrĩaga tondũ ndũrĩ kahinda ga gũtwarana na ndungata cia Ngai wendaga ndungata cia instant miracle baby nĩcio mũteng'eranagia nacio nĩguo nĩkĩo ũraigua ũkaigua nĩkwaumĩra mũndũ ũreka ũguo ũkona andũ othe makoga kwĩ ndungata yamũrĩtwo mahinda-inĩ maya yeni nĩ ngoma amũrĩtwo mahinda-inĩ maya na amũrĩirwo we ũtarĩ na time ya gũthingata Ngai nĩkĩo ngoma aragire na mahinda ma kwamũra tũthiĩ na mbere akĩra ndungata ciake atĩrĩ ikaragai haha na ndigiri ĩno akĩra ndungata cicio akuĩte ikaragai haha na ndigiri na niĩ na kĩmwana gĩakwa rĩ tũthiĩ harĩa tũkahoe Ngai atigana na ndungata nĩkĩ na hunda ndigiri tondũ nderĩtwo na ti andũ othe matwaragwo kĩgongona-inĩ acio ũkire nao nocio ũkũrehire rĩ no korwo nĩwe ũtũrĩte akuohete ũguo ũgĩthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ wĩyamũranie na nginya andũ anyu wĩyamũranie na mũkaguo wĩyamũranie na mũthuriguo wĩtware mbere ya Ngai ũgacire wĩika tondũ no korwo mũkaguo nĩwe ũkũrĩaga no korwo mũthuri ũcio waku nĩwe ũkũrĩaga no korwo mami ũcio waku nĩwe ũkũrogete no korwo baba ũcio waku nĩwe mũrata ũcio waku no korwo nĩwe ũkuohete wacoka wamũkua wamũtwara kĩgongona-inĩ na ti wakĩo na nderĩtwo na ti mwĩte na wetwo ũthiĩ keheri-inĩ nĩgetha Ngai akwĩre nyoka nĩwe yo mwĩnayo na tũcoke tũmũcokerere na tũcoke twĩkete nĩtũkũmũcokerera Ibrahimu agĩkĩoya ngũ icio agĩka atĩa akĩoya ngũ icio cia igongona rĩa njino agĩcigĩrĩra mũriũ wake Isaka
nake agĩkua mwaki na kahiũ na rĩrĩa o erĩ mathiaga hamwe Isaka akĩaria agĩĩta ithe Ibrahimu atĩrĩ baba Ibrahimu akĩmũcokeria atĩrĩ ũyũ niĩ nĩ ũyũ mũrũ wakwa Isaka akiuga atĩrĩ ndĩrona tũrĩ na mwaki na ngũ no rĩrĩ gatũrũme ka igongona rĩa njino karĩ ha amwĩrire atĩa Ibrahimu agĩcokia atĩrĩ mũriũ wakwa Ngai we mwene nĩ ekũheana gatũrũme ka igongona rĩa njino ũguo kĩrĩa ũrutaga rĩ ti kĩrĩa ũbangĩte na mũkanguo ti kĩrĩa ũbangĩte na mũrataguo nĩ kĩrĩa Ngai ahithĩte amwĩrire Ngai nĩ ekwĩrutĩra igongona tondũ igongona rĩrĩ nĩwe wathanĩte nĩwe ũrĩ ũrĩa rĩkũrutwo ũmũthĩ mũrathiĩ gũcira na mũkanguo kĩrĩa mũgũtwara kanitha-inĩ kĩrĩa mũkaruta kĩgongona nĩwe na Ngai na nĩ Ngai ũgũ-provide. It is not your brains ti mbeca ciaku ti mbũri ciaku Ngai nĩwe wĩ tamere harĩa kũruta tamere nao erĩ magĩthiĩ na mbere marĩ hamwe hamwe makinya handũ harĩa Ngai amwĩrĩte rĩ Ibrahimu agĩaka kĩgongona makinya harĩa Ngai amerite kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa atĩa akĩamba gwaka kĩgongona we ũgĩũka gũkũ ngũhoere rĩ nĩ kĩgongona kĩrĩkũ wakĩte wakora gĩake ũgĩũka gũkũ nĩgetha atĩ ndoka gũtapu kĩrathimo rĩ nĩ kĩgongona kĩrathimo gĩũkaga gĩthiaga kĩgongona-inĩ kĩgũagĩra kĩgongona kĩrĩa wakĩte nĩ kĩĩ wakĩte nĩgetha akĩamba gwaka kĩgongona harĩa Ngai amuonetie ti harĩa aiguire na YouTube ti harĩa aiguire na Facebook ya wa Martin ti harĩa aiguire na kameme nĩ harĩa Ngai amwĩrire hau nĩho tũgũcemania hihi ũrĩ wathĩkĩra Ngai ũrĩ wathikĩrĩria mũgambo wa Ngai ũgathi gwĩka ũrĩa Ngai agwĩkĩra no ũgathi gwĩkĩra harĩa agũtũmire kana ũrenda gũtwarithia na mũhunjia wa Jehova kana ũrenda gũtwarithania na kĩmũndũ tondũ niĩ nĩ kĩdark na kĩntoro na nĩ kĩhandicamu na gĩikaraga mũthaiga na kĩkari njega ũrĩ weyũria mũndũrũme ũcio tondũ nĩ wamuona no tũrĩ twĩrĩte Ngai I know tall dark and handsome and driving a Range Rover ĩ ũrĩ ũria nĩgetha thiĩ agaikare rundarĩ arutĩte magongona marĩkũ nĩgetha atwarithie Range Rover kĩu rĩ arutĩte magongona marĩkũ nĩgetha age mũkarĩ akinyĩte hau agũrĩte nga na agĩ na nyũmba nene na ndarĩ mũkarĩ nĩkĩĩ gĩathire na mbere mathani agocwo amen yes na akĩara ngũ igũrũ wa kĩgongona akĩara ngũ igũrũ ya kĩgongona kĩrĩkũ kĩu agĩcoka akĩoha mũriũ wake Isaka akĩmuoha na akĩmũkomia kĩgongona-inĩ kĩu igũrũ rĩa ngũ igũrũ wa kĩgongona agĩkomia mũriũ ningĩ akĩoya kahiũ agĩtambũrũkia guoko Urerorera Kameme TV. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu ngima ni tupike Muthenya mothe de marumane tigo kwenye hururu na de haha na Lotto Foundation. Twakena muno ni tondu wa Lotto guka gutucerera na kuona uria twikaga thiini na ni turacokia ngatho ni tondu Lotto guka kwao matukire na miti ya matunda nturamiona haha turacokia ngatho muno. Tukiuge atia ni tuhande miti tukorwo twina ũgima wa mwĩrĩ mwega na tumenyerere mititu witu tondu Lotto Foundation wira witu
nĩ gũcenjia mĩtũrĩre itũ. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Tabarĩra ya mwĩgarĩko wa mathako na ĩrĩa ĩgũkinyagira oro mũthenya wa Jumamothi mĩarahũko. Has a go, brilliant. Timu ya Manchester United nayo inapoteza ũndũ uga game ithakĩte ina game 12 tarĩ irahotwo cia ligi. Ndaigua ndagweta ũhoro wĩgiĩ kĩrumi gĩa timu ĩrĩa yahota. Inyuothe mwatheka. Mpira kũringana na ũrĩa niĩ njũĩ na watho wa FIFA ũbatiĩ gũthakwo under natural condition. Harĩa tũrehaga athaki timu cia mũbira anyiti itemi ya mathako matiganĩte. Hii ndio igeni ngumi na ukata kona namna hii. Na gũkũ tũtioyaga gathako na ithako mathako mothe haha nĩho tũkũrehagira na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩrabatara we ũkĩone ũkaganyũre mĩtĩ ĩyo ndũrũme ĩyo yanyitĩtwo hĩa nĩ mĩtĩ agĩthiĩ ho akĩoya ndũrũme ĩyo na akĩmĩruta igongona rĩa njino handũ ha mũriũ amen ũguo wĩna gĩa kũruta ĩra mwenzako wĩna gĩa kũruta tia kũmaka wĩna gĩa kũruta nĩ kũrĩa ũtahingũrĩte maitho kĩona kĩna hau thutha waku nĩ ũndũ ũcio Ibrahimu agĩta handũ hau Jehova nĩ arĩheanaga haya akakĩgongona ũmũthĩ ũyũ na kĩgongona kĩu ũkĩherĩtwa atĩ Jehova nĩ arĩheanaga. Jehova ndakakũima ori Jehova ndagakũima niĩ kuma rĩrĩa ndahonokire uga kuma rĩrĩa ndahonokire ũtonga wakwa wothe ũrĩa ndathũkũmĩte ndĩ kũu nĩ warire wothe ũgĩthira milioni 100 macio ciothe ciathire na riũa rĩmwe na ngĩrĩa thĩna nginya kũndũ ndemĩagĩra nĩ thĩna nĩ depression. No mũthenya ũrĩa Ngai arokire aranjĩra mũriũ wakwa ndandungatĩra kuma mũthenya ũrĩa ndanjirie gũmũtungata ũguo mĩaka 2 kuma rĩrĩa ndanjirie kũhunjia ndĩna mĩaka igana kũhunjia genuine rĩu kĩhunjio tiga kĩhunjio kĩrĩa kĩanyũkia batia kĩhunjio genuine yes ndĩna mĩaka igana mĩaka 2 tu mwaka ũmwe nĩ wa gũprepare na mwaka ũyũ rĩu nĩguo tũrathiĩ kũnina tũtinĩte mĩaka 2 nĩ mwaka ũmwe na mĩeri 8 rĩu 7 maũndũ maya mothe ũrona gũkũ nĩ mwaka ũmwe na mĩeri 7 Mwathani aroco amen wana tarĩ milioni cigana citũmĩkĩte gũkũ gũtirĩ ndururu yumĩte mũhuko waku gũtirĩ ndirĩ ndĩratua bengi nĩ ndarĩ mũici wa bengi Igiaga tũnyamũ tũrĩa mũraiya haha gũkia ndathiaga bengi na mũcinga AK47 ngarũgama ngera manager igĩrĩra mbeca harĩ kana ngoe akaigĩrĩra kĩande thehu akamĩtwara ngari-inĩ we mwene agagũkuĩra yes tondũ ndiarĩ itherũ ndirĩ ndururu yakwa ndutĩte gũkũ indo icio ũrona gũkũ nĩ cia Ngai theri anjĩrire ndahingũrire na City Stadium kanyũmba karaiganaga kuma haha nginya haha na noho ndĩrakĩte kĩgongona niho mũirĩtu athire kuma mũtumia ũyũ etagwo atĩa Ruthu Kirash no ũngĩ wetagwo Karis no ũngĩ wetagwo Ngau niho mambĩrĩirie niho twarugaga kĩboco gĩa kũrimũ tũrĩ andũ 6 mwaka ũcio ũngĩ ũrathirire mwaka ũcio ũngĩrekire atĩa niĩ ndihunjĩtie makĩria ma mwaka nĩkĩo ũrona ndiũĩ kũhunjia na nĩkĩo ndĩrakwĩra niĩ kũhonoko gĩakwa nĩ 2%. Atĩrĩrĩ no ũtoĩ kũhunjia ndiũĩ ndirĩ no kire rĩu ahunjia rĩa njigua ũrĩa mũkĩhunjĩte rĩu rĩa njĩrĩga gũkora na harĩa gĩthwari Panana sima utatinda ile ya kufanyika nĩinege
nĩ inegene. Nĩ ndĩrahoya Ngai akinye hau. Atĩ ndĩrenge nginya ngaruta nguo ngaikia kĩgoti. Gakĩhurunja kũu. Ngaruta kĩratũ ngakĩhurunja. Ngateng'era oro kũu ngĩkandũ. Na thimbo ya Ngai kũmahũra magũrũ. Na thimbo ya Ngai. Taika ikũrũka hau. Mũrango nĩ ũhingũkire. Mbũri nĩ ĩrutirwo nĩ Ngai. Ketuonekana mũrango nĩ ũkũhingũka. Na nginya ũmũthĩ kugagwo atĩrĩ. Nginya ũmũthĩ kugagwo atĩrĩ. Kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova rĩ. Kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩ arĩtũheaga. Nĩ arĩtũheaga. Amen. Ũcio nĩguo mũrango waku kũhingũka. Atĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Ngai ndũrĩ mwĩtagia nĩ gũkũhe arĩkũheaga. Tathikĩrĩria thoma hau kĩenda hanini. Nake mũraika wa Jehova arĩ igũrũ. Mũraika wa Jehova arĩ kũrĩa igũrũ. Agĩĩta Iburahĩmu hĩndĩ ya kerĩ. Akĩmwĩta hĩndĩ ĩngĩ ya kerĩ. Rĩu hĩndĩ ya kerĩ. Ũngĩigua wetwo hĩndĩ ya kerĩ, wĩharĩrie wĩikarĩre gatĩ. Ta wĩharĩrie rĩu. Akĩmwĩra atĩrĩ. Jehova ekuga ũũ. Jehova ekuga ũũ. Nĩndĩhĩtĩte. Nĩndĩhĩtĩte. Niĩ mwene. Oh my God. Atĩ nĩ kwĩhĩta ehĩta. We mwene Ngai Jehova ehĩta nĩ ũndũ waku. Jehova nĩ arenda kwĩhĩta nĩ ũndũ waku. Ngai Jehova wa matu igũrũ nĩ arenda kwĩhĩta nĩ ũndũ waku. Eke atĩa? Ehĩte mwĩhĩtwo ũrĩkũ? Atĩ tondũ nĩ wĩkĩte ũndũ ũyũ. Atĩ tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ maya. Ndũnarega kũndutĩra mũrũ. Ndũnagĩa na kanyamũ ũrenyitĩra ũrahithahitha na hau thutha. O mũrũ waku wa mũmwe rĩ. Ndũnarega kũndutĩra mũrũguo rĩ. Ti-itherũ nĩ ngakũrathima. Ti-itherũ nĩ ngakũrathima. Na ndũme njiarwa ciaku. Na ndũme njiarwa ciaku. Cingĩhe ta njata cia matu-inĩ. Cingĩhe ta njata cia matu-inĩ. Na ta mũthanga ũrĩa ũrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Ngai. Nĩ mwaigua hau. Atĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũgĩa na limitation. Nĩ ũndũ wa kũnengera indo ciaku ciothe rĩ. Ndehĩta ndauga. Rũciaro rwaku kuma ũmũthĩ ũyũ nginya tene na tene matikaga kũrathimwo. Makaingĩha ta njata cia rĩera-inĩ cia kũrĩa igũrũ. Makaingĩha ta mũthanga wa iria-inĩ. Nĩ ũndũ wa tua wĩka atĩa? Mũrango nĩ wahingũrũka andũ na hingũrũ. Nĩ mũhingũre. Mũrango nĩ wahingũrũka nĩ wahingũrũ. Mũhingũku. Na werwo atĩa nginya tene. Mũrango waku rĩrĩa ũkahingũka harĩa ũkahingũkĩra niĩ wakwa nĩ ũrahingũkire. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Onokorwo nĩ kũrĩ andũ marĩ mathiĩ kũhunjia na chopa nĩ gũkombora makoragwo makomborete. Niĩ ngũthi na yakwa. Niĩ ngũthi na yakwa. Ndũkiuge atĩ nĩngenda gũkuo ndĩrenda kũheo lift. Niĩ ngũthi kũhunjia na yakwa. Na yandĩkwo Jesus is the Lord. Amen. Na mwaka ũyũ ndũgũthira. Mwaka ũyũ ndũgwĩka atĩa? Ndũgũthira. Na ndĩrenda gwaka nyũmba ya Ngai. Gwaka kuma thĩ tigana ya mũkomboro. Gwaka kĩwanja. Nyũmba cimomorwo. Nyũmba ĩno nengi cimomorwo cigwo thĩ. Njakĩre Ngai kĩgongona. Ndigũthing'athinga kanyũmba twa mabati tũrĩa mũthing'athingaga. Nĩ makaga magathiaga makagũra mĩtĩ ĩno ya ĩno ĩrutagwo kĩnango. Mĩbaũ. Mamĩtaga atĩa? Mĩbaũ. Mĩbaũ. Na mĩgũtũĩ. Mĩgwa nũgũ. Nĩguo mamĩtaga. Kwanyu. Nĩ Kĩrĩnyaga. Gĩkũ nĩ Kĩrĩnyaga. Nĩ Kĩrĩnyaga maugaga atĩrĩrĩ. Ndĩrona we very familiar lakini ndiye remember very well kũrĩa ndakuonete. Makaga na mĩtĩ ĩyo ĩ mĩigũ. Mĩtĩ ĩyo yanjia kũũma rĩ. Ĩkanjia gũikara gĩstairũ kĩho. Nyũmba ĩkahoha. Nyũmba ĩkahoha. Ũkona mabati maikara ta kamera. On to your marks. Nyũmba ĩyo mũkĩingĩra mũhunjia mwĩraga nĩ gũrakinyire season ya mbura ũguo mũgakĩririkana Sunday o mũndũ agoka na iburi tondũ nyũmba ĩyo nĩ ndagĩka o yothe ĩgĩita maĩ. Harĩ ũrĩ. Na mũhunjia ũcio apakĩte ngari yake Prado. Auja. Mũhunjia ũcio apakĩte gakari gake ka milioni na kuna. Na nyũmba nĩ kĩgĩgĩ. Ũrimũ ũcio ndingĩruta na inyuĩ. Ndahũrirwo rithathi 12 na ndiakuire. Ndahĩirwo thumu maita 9 na ndiakuire. Ndaitirwo maita 2 nĩ majaji na ndikĩaga gũitĩka. Ũkĩrĩ wa Ngai.
Mwathani agocwo. Amen. Ndingĩmwakĩra ta nũgũ. Ndingĩtonya nyũmba ya mũthemba ona ũngĩkanjĩta ngĩmwĩre tondũ ndaigua hunjia makĩnjĩta rĩu nĩ maraigua mena kinani. Wambe ũhwo kanitha yaku ihiana atĩa? Ndingĩũka kanyamũ ta kau. Cokera hau maigue. Wambe ũhũre mbica ũtũme kanyũmba karĩa wakĩire Ngai kahiana atĩa, ũcoke ũhũre mbica ya kũrĩa ũkomaga, ũndũmĩre mbica ya kũrĩa ũikaraga na kũrĩa wakĩire Ngai waku. Watũma mbica icio igĩrĩ nĩ ngũka. Gwaku kwagĩra ndĩgĩũke kuo. Tondũ mũhunjia araikara Don Home akarĩha nyũmba ya 35,000 na kanyũmba karĩa akĩire Ngai harĩa atigire Ngai toro nĩ iburi. Ona ti iburi. Eterire mũkuru kũhĩa akĩgũra mabati marĩa maheire. Ma sekendi. Akĩriguo. Ateimire mũkuru nyũmba cikĩhĩa, mabati makĩng'utwo, mabati makĩmunywo, agĩthiĩ akiuga nataka hii mabati niende nikajenge nyũmba ya Mungu. Ĩyo ti nyũmba ya Ngai, ona ti nyũmba ya ngui, ona ti nyũmba ya ngũrwe, nĩ nyũmba na ngoma atangĩikara. Hei Ngai wanyu gĩtĩo. Ngai akũhete muoyo fufi. Ngai akũhonetie kũrĩa andũ marakuire nĩ corona. Ngai akwehereirie mathĩna. No ndũngĩhota kũruta ciringi ciaku 10, ndũngĩhota kũruta ciringi ciaku 40, ndũngĩthiĩ bengi. Niĩ ndĩrathire haha Njamonge ũraka kĩrabu kĩ haha kĩ magegania, ndĩrathire kũmũikaria gĩaka tondũ nĩngenetio nĩ wĩtĩkio wake. Kĩrabu arakombire milioni 80 ake kĩrabu haha. Akĩgemia milioni 80 arathiĩ aragũrire ciemeri-inĩ cigĩũka itĩ iria cigaikaragĩrwo ma TV mared ma sound ta maya ma sign ta marĩa memeri-inĩ magĩũka aoke akĩre kĩrabu athondeke kĩrabu kĩgemetio thaa ici arahũthĩra milioni 12 kũgemia interior design. Aroire roni na ndĩramũria mũtumia waku nĩ anyua njohi, anjĩra mũtumia wakwa nĩ wa ngirũndi, ciana ciaku cithiaga na nyina. Ũguo ndarĩ nginya customer no ũmwe ũmwĩrĩire nĩ aganyua kĩrabu-inĩ kĩrĩkũ. Ndarĩ, no we wika wĩrĩgĩrĩre kwanja kũnyua njohi kũndũ kũu. No ena wĩtĩkio wa kuoya milioni 80 bengi agacuria mũgũnda, na we ũhunjagia Jesũ, we ũtũraga na Jesũ ũmĩte nginya gũkũ ngatho nĩ cionire, nginya nĩ wagĩire mbaco ũkĩrũgarũgĩra Jesũ, ndũngĩkombo na ngiri igĩrĩ rwakĩre Jesũ kanyũmba kega. Aya mekwenda nyahunyo, aya mekwenda kũhũrwo, atĩ ndũrĩ wĩtĩkio, ũrenda kwamba gũkera kanyũmba harĩa mũkuru harĩa hetagwo atĩ maili saba, tũnyũmba twĩho twakĩtwo tũikarĩte ũguo twaheanagwo nĩ mũngĩkĩ, tũikarĩte ũguo, hau nĩho ũrauga haha nĩho ndĩraugire njakĩre Ngai kĩgongona. Nĩ Ngai ũrĩkũ ũcio wakagĩrwo kĩgongona na ngũrwe ĩtangĩikara? Mekwenda kũng'aũra, narĩ korwo no heo, narĩ korwo no nduĩke Ruto. Njathane no tũgĩe na kĩrĩa njĩre Ruto ambe aume ahe wiki igĩrĩ tu ũtũng'aũre. Kĩndũ kĩrĩa kĩamba kũng'aũrania Kenya nĩ kanitha cia Kristiano. My first mission ti mũtu ikũrũke, tondũ kĩrumi kĩrĩa twĩnakĩo Kenya, mbara ĩrĩa twĩnayo Kenya nĩ kũnyũrũria Ngai. Ndungata cia Ngai, ndungata cia Ngai ciakaga igongona ngũrwe itangĩikara. Tekĩikũrũke hau. Njiarwa ciaku nĩ ikegwatĩra matũũra marĩa manene ma thũ ciao. Nĩ ũndũ ũguo wakenia Ngai rĩ, njiarwa ciaku nĩ ikegwatĩra matũũra marĩa manene, nĩ ikegwatĩra mĩgũnda, nĩ ikegwatĩra kũrĩa guothe magathiĩ. Nĩ ũndũ ũguo weka Ngai. Na herwo atĩrĩrĩ, matũũra manene ma thũ ciao. Matũũra manene ma thũ ciao. Mandũ ma thũ. Marataku. Marataku. Ma thũ ciao. Nĩ thũ cikaingatwo cihũragwo mateke. Tokeni. Cikeherio tokeni. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ mũkũhonoka. Nĩ mũkũhonoka. Toya moko na igũrũ andũ marenda kũhonoka. Oya moko na igũrũ. Mũndũ ũrenda kũhonoka. Auge kuma mũthĩ nĩ ngũtũũrĩra Ngai na nĩ ngwĩka wega wa Ngai ũrĩa Ngai arenda ike. Oya moko na igũrũ wakwa nĩ wĩtigĩrĩte Ngai. Rũgama na magũrũ maku ũrenda kũhonoka. Rũgama na igũrũ.
guhingũrithirie mũrango waku ũmũthĩ ũyũ. Rũgama we woya moko na igũrũ, oya we woya. Oya. Wakorwo ndũnoya ndũkarũgame. Ndĩrenda gũkũhingũrithĩria igũrũ. Ndĩrenda gũkũhingũrithĩria. Mũndũ ũyũ nĩ eneana. Aya rĩu nĩo maiguĩrwo igũrũ. Ici ti hinga. Ici ti hinga. Kana farisayo. Kana farisayo. Ũkaiha. Ũkaiha na ihenya. Ũkaiha mũcemanie na Ngai. Mũtiteng'ere. Mũtiteng'ere. Ahonoki maikare na hau. Aya nĩ mamenya ndiri. Kahinda ka Ngai. Augire tucemanie karima-inĩ karĩa ndagwathĩra. Ga karimeni. Hau niho ngũkũrathimĩra. Yes. My brother. Nĩ ũgũtwarithia ngari. Amen. Na ti yakũiya. Yaku. Na nĩ makauga wende worship. Na rĩrĩa makauga wende worship rĩ, ũkamera tũhunjagie nawe kwa ngoma. Oya moko na igũrũ. Oya moko na igũrũ. Uga Mwathani Jesu. Nĩ thengio. Nĩ ũndũ wa kũhe ũguũrĩrio wa kũmenya mahinda na kuma ũmũthĩ ũyũ nĩ ngũgũtũmĩkĩra, nĩ ngũkũbuata na nĩ ndĩgwathĩkagĩra. Ugai amen. Igũrũ rĩanyu nĩ rĩahingũka thiĩ. Amen. Yes, tũhũrĩre Ngai rũhĩ rwega. Na nĩ ndarĩkia. Ihenya atĩa? Endelea masi endelee. Nĩ warĩkia? Nĩ ndarĩkia. Haya. Ai. Aria. Nginya ũtwĩrĩte TV-inĩ atĩ andũ arĩa matakagĩra Ngai wao kĩgongona. Maroeka atĩa? Mangĩrotoma. Oh my goodness. Ũraigua kwĩ mũhunjia ũikaraga runda. Hau mũno nĩho kwendaga na nĩho kwendaga. Kwĩ mũhunjia ũikaraga runda. Agatwara ngari ria nene. Agatwarithia ngari Range Rover ya milioni 18. No kanitha wa Ngai. No kanitha wa Ngai. Oh my goodness. Ũcurĩtio gĩtambaya kĩa naironi kĩa blue na kĩa green na kĩa red. Mũtungatĩri ngoro nyingĩ nĩ wacituria no waria ma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwĩ mũhunjia ũrarangĩrwo nĩ bodyguard na magongozi ma bluetooth ya shirika. Ashirika marathiĩ na taritari. Ũngĩthiĩ ũkore ashirika ake kanitha-inĩ marĩaga bigijio. Saidia baba. Ndũkwenda kũhunjĩria andũ tacio we. Arĩkũ? Tacio ndũkwenda kũhunjĩria. No na nguo ĩno njĩkĩrĩte. Andũ matonge. No na nguo ĩno njĩkĩrĩte. Nĩguo. Ĩtũmĩirwo gũkũ. Kanitha-inĩ ũyũ. Ai, kanitha. Nĩwona gĩtĩ gĩkĩ ndũke. Nĩwona gĩtĩ gĩkĩ? Cameraman ũkonania gĩtĩ gĩkĩ. Nĩwona gĩtĩ gĩkĩ? Gĩthondekeirwo gũkũ. Wow. Urenda kunjira kanitha uyu? Kĩrĩa harĩa mũico. Iria nĩ kwendio cirendio. Gĩtĩ kĩu ndĩrakendirie 2.5 million. Ndĩrendeire Bishop Harrison Ng'ang'a. Hey, ũrĩa wĩrega gũkũ Sunday. Ũrĩa wĩrega gũkũ Sunday. Yani gũkũ kinya wĩna aruti a wĩra. Tiga wĩra na ti andũ ega. Nĩ Ngai wahonoketie. Meko aya mĩitũ ĩno. Weko. Nĩ moke. Mũtiũke. Mafundi ũkai. Arĩa mathondekaga itĩ gũkũ. Kuja. Mũtiũke Ngarĩ. Na Ngarĩ arĩ nĩ ũrarĩ mũnini wa Magoto. Ũyũ mũri. Ũguo kanitha ũyũ wĩingĩragia o mbeca o gũkũ. Tũingĩragia mbeca ũrĩa ũtarĩ wona. Ũguo ndũkĩre mũroreri nginya agĩre itĩ gũkũ. Ndona design ĩno. Nĩ kĩmwana kĩmwana gĩkĩ. Nona kĩa mondetwo maitho gĩtionaga wega. Ũyũ. Gĩkĩ nĩkĩo gĩthondekete gũkũ. Hũra mwana kĩoyo rũhĩ rwega. Nena mĩaka 21. Agekĩra mahũa maya. Maya. Nĩ ũtũmetaga kĩ andũ aya? Tũmetaga kĩ? Interior designer. Ite? Interior design. Interior designer. Interior design. Oh my goodness. Mathoma kanitha ũyũ. Mathoma marĩa ici. Ũyũ atũra na hunduki. Mwathani Jesũ kana Ngai tũkire kũgũkũ Ngai. Ũũ nake arĩ ũũ. Ũngĩthiĩ borithi ya Rũngai. Ũthi na ũyũ ndekuma. Egũtigwo kũu. Egũtigwo kũu. Ngai nĩ arutaga andũ. Kumbe Saudi ĩno rĩ. Nĩwe ũturĩte. Ũyũ. Ĩno ti ya China. Nĩ engineer. Nĩ engineer. Ndirakora Saudi ĩyo ĩ mwaki. Ĩno ti ya China. Na ngũcia mbũrũ wakwa nĩ araigua ũhoro ũcio. No anyita. Mbũrũ nĩwe engineer wakwa. Ũyũ rĩ. Nĩwe ũrahũraga mbũgũ gũcerĩ mwamuonire. Teka hũra ũũ. Mbũgũ. Wa nũgũ. Kwa wa Magoto. My goodness. Ũyũ nĩ aragarũraga mũndũ agatuĩka ngi. Kandiganĩtie na mbũgũ gũkũ Mwathani. Ũyũ nĩ aragarũraga mũndũ agatuĩka ngi. Ũyũ. Thaici nĩ mũhonoki. Thiĩ page-inĩ ya Bethel Clouds. Kaĩ kwĩ Ngai wĩka. Wone mũthenya ũrĩa ahonokire. Nĩ mĩeri 5? Mĩeri 5. Nĩ mĩeri. Mweri 11. Ahonokire mweri 11.
Mwathani agoco. Andu ega guku mutikana kinya. Wako nä å ramenya wä må ndå mwega ikara na kå gå kå twendaga andå oru Jesu ndokire nä å ndå wa inyuega nĩguo okire nä å ndå wa aya oru na warå ingä andå arä oru nĩkĩo gĩatũmire Jesu oke na nĩkĩo aratå rathima we wĩ na akiri nyingĩ rĩ no ũthondeke gĩtĩ ta kĩrĩa atĩ we wĩna nĩguo no nä å rä a hathakarĩte kuhana State House kigongona githaka ni anake aya tikuia tibunduki uyu ni hingo ndirarutire bunduki ndiratwarira borithi kai guku ngai wa matundureke kairitu kake kamurata gakwa muno kuja karakuwa bunduki gaka na gatiri gatiga kunyua dawa uka uka tu my dear kuja uka tu akire ngai utumite oye nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga na nĩ mamwĩtĩkĩtie gaka rĩu nĩko karĩ ndugagĩra cai inyuega mũtikona chance ofisi yakwa wanire ofisi yakwa ihiana atĩa wanire ofisi yakwa ihiana atĩa ehana ya president na gĩtĩkĩrĩa njikare nĩ gaka kamũndawa rĩ na kamũcang'a rĩ nĩko kena right ya gũkinyanga mũgeka wa gwakwa we mũndũ mwega ĩka ũguo ndikwenda andũ ega gũkũ ndĩrenda mĩkora aici na maraya na magĩ na lesbian no moke magarũrwo niĩ ndamenetwo nĩ andũ othe we wambĩrĩirie urambire kuhoerwo ni akurinu aria nene biu akuru TV ni muhunjia nigetha witikire tutwarane na au hakuhoerwo no waria ma thank you murathimo mutihure ndungata ya Ngai wega amen korona ino gukira na iguru tugoce hanini mutikerugame okirai korogane korino nĩkũmĩrĩria ngoro cia andũ arĩa othe matũire metagĩrĩra Jehova nĩgetha matiganorwo nĩ hinya gũtirĩ hingo inyuĩ mũgaconoka tuge nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahoteka na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie turoreraga nĩ thĩna ayugwathĩrire mũthenya ũmwe ona mũthenya ũmwe Ngai arĩire indo ciothe ciothe kĩndũ na kĩngĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie haya ndungata ya Ngai tũrũgamĩte oro ũguo njũria kĩũria ona ti kĩũria kũringana na ũrĩa ndona nginya message cioka haha na kũrĩa nenda-inĩ bado tũrĩ na ethikĩrĩria aingĩ mũno marakwĩrorera nĩ makiri hena message nguonete thĩinĩ wa thimũ-inĩ yakwa hĩndĩ wengĩ na ndamakire mũno na ngwĩciria nĩ ũrĩa ũmbĩtwo thĩinĩ wa wĩrutĩri waku ndionire wetia andũ mũhothi na ndionire wamera mũndũ aingĩre mũhuko wake nĩ tondũ wa wĩra ũyũ ũrutĩte no ũndũ ũcio ũgĩtũma ngoro yakwa ĩkwende mũno ũrenda twetie no ũmũthĩ rĩ ũraharĩrĩria atĩa no ũmũthĩ ĩtĩkĩra atĩrĩrĩ nĩ marute nĩ tondũ nĩ wahunjia ciugo cia bata mũno mũhothi ona arĩa marakũrora TV-inĩ ona arĩa me gũkũ nyũmba nĩgetha twĩnyitithanie na Ngai waku mwathani arogocwo Ngai ũkũraga mũndũ Ngai ũkũraga mũndũ gĩkuũ-inĩ Ngai ũkũraga mũndũ thĩna-inĩ Ngai ũkũraga mũndũ watarĩ mũndũ na akamũtua mũndũ akorwo mũciari wĩ haha rutĩra Ngai waku igongona akorwo mwanake wĩ haha wĩrutĩra igongona uge niĩ Ngai wa ndũra coka iguo-inĩ Ngai wa ndũra coka iguo-inĩ ona wĩ TV-inĩ reke mũthĩ tũkũhe mũhothi wa baita reke tũũrie reke tũkũhe ona ndimenyaga ũrĩa ũcamaga reke ndie mũhothi ũmwe
Cokai muhuko tafadhali. Tigu ikara thĩ nĩgetha. Igũrũ rĩakwa nĩ rĩahingũka. Arĩa mũrũgamĩte, rũgamai oro ũguo. Na mwĩke ũhoro wa naihenya. Tondera twĩkĩre aini arĩa me haha maine. Kamwe tweherete TV-inĩ. Rĩu ikirai mĩhuko-inĩ yanyu na arĩa me TV-inĩ mekũruta mũhothi. Na TV mũreka mũndũ ũrĩa ũtararuta. Marona na bahasha nĩ cio ciraneanwo. Na bahasha nĩ iraneanwo. Ikia bahasha-inĩ. Na paybill tukona paybill ya 247 mũndũ wothe no thimũ yake. Account number ni 239555. Arĩa me TV-inĩ mere wega harĩa. Aya wewe TV-inĩ. Yes. Account number paybill ni paybill ya Equity 247247. Account number ni 239555. Account number rege 239555. Ikikanyamu mũndũ wa house. Ma ona mũthurio akĩigua wega. Nĩ ndaria mũhothi. Ũmũthĩ nĩ ũkũrĩa. Ũkũrĩa kinya macambĩki maku. Ndirĩ ndari. Nginya marakũrora njĩra ya bũrũri nĩ ũkũrĩa. Aini yothe nĩ ũkũrĩa, acirika yothe megũkũ nĩ ũkũrĩa. Mwĩkanga ihenya. Haya, ndagĩka ĩmwe igĩrĩ tũgũikia haha kana marĩ haha mbere kĩgongona-inĩ. Arĩa mena bahasha. Rehei haha. Arĩa mena bahasha igĩrĩrai haha. Mũndũ wĩna bahasha igĩrĩra haha rĩu. Igĩrĩra haha. Ũkai. Rehei haha ndagĩka ĩmwe igĩrĩ ithatũ. Na ihenya. Arĩa mekĩrathimwo. Muone ũrĩa mũkũrathimwo. Muone ũrĩa njĩra cianyu cikũhingũka. Muone ũrĩa etagwo Ngai egwĩka. Ngai egwĩka. Ekwaramĩrio mĩaka ta Japanese. Ĩno ngaro ĩgĩũka gwitũ rĩ. Ĩno mũkũrinũ ũyũ. Agĩcũnĩtwo nĩ ini biũ. Na nona ũrĩa Ngai amũririkanĩte. Kana gaka ararutire kũu gwitũ. Oye. Mahoya tu. Mũthuri wake okire nake agĩũka. Amen. Tũkĩra Ngai eka kaũndũ. Rehei mũhothi. Rehei mũhothi na ihenya na ihenya. Andũ aku merutagĩra atĩa maiguaga mũhothi ndagĩka na nuthu makarehe. Kĩririkania na me TV. We inyuĩ mwĩ TV-inĩ mũtigacindwo nĩ aya matirĩ kĩndũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkuona kĩndũ. Yes. Mũtigacindwo. Namba maririkania rĩngĩ. Namba nĩ 247. Namba account itagwo paybill number nĩ 247247. Check. Account number nĩ 239555. Haya. Na namba yakwa nĩ 0722239555. 0722239555. Ĩrĩa mũndũ ona angĩkwarĩria nayo. Please na ndũkanjandĩkĩre kanyamũ kangĩ mũrandĩkĩra mũndũ getagwo please call me. Please don't. Kana reverse. Kana reverse call. Tiga iwana. Murani reverse. Wenda kuni reverse maisha makwa. Haya. Mũndũ wothe ũhũthagĩra reverse call nĩ maisha make ma reverse ro. Oye, Ngai arotũteithia. Agĩcokio kwa ngoma. Ngai Haya, nĩ kũragia mũtungatĩri arĩa mena thimũ. Oi. Arĩa mena thimũ abotige nĩ twaigua gĩkuo. Rĩu ngwĩraga arĩa mena thimũ tungatĩri nĩgetha tũingĩre handũ hangĩ. Mũndũ waruta na thimũ yake ne TV-inĩ na kĩo woka marathime tu. Oya igwoko na igũrũ mũndũ waruta. Oya igwoko na igũrũ. Na mũndũ waruta na we TV-inĩ onawe oya igwoko na igũrũ. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrĩ Ngai mũheani, Ngai mũrathimi, Ngai mũtũteithia. Nĩ warathimire Abraham nĩ ũndũ wa gũgwĩtĩkia, nĩ ũndũ wa gũkwĩhoka. Ona ciana ici Ngai reke cirathimĩke na kĩrathimo kĩa Abraham. Nĩ ũndũ nĩ mokire gũkũ na mokire gũgũthathaia, gũkwĩta, gũkwambararia na kuga ũrĩ Ngai. Tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩhiananio na we. We nĩwe Ngai warĩ na Musa, warĩ na Abraham, warĩ na Isaka na Jacobo. Baba itũ tũririkane ũrĩ kũu matu-inĩ. Ririkana ciana ici kũrĩ matarĩ gĩa kũrĩa, kũrĩ mahingĩirwo nyũmba, kũrĩ magĩte nginya tigiti wa kumagara. Ona acio marĩ mũciĩ, marĩ na mĩrimũ na mathĩna maingĩ. Baba nĩ ndameteria igũrũ rĩao rĩngĩrohingũka ũmũthĩ na maisha mao macenjio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia. Amen. Ugai amen. Era mwenzako mbingu yangu imefunguka. Asante sana. Tukimaririkania namba tu yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 nĩ namba ya itoka 0722 ngigwa mũndũ wĩna 0722 nĩ gĩtoka. Nĩ itoka kana 23 kana 23 Ngende yarĩrĩria 23 ona nĩ itoka. 23 nĩ andũ arĩa marutagĩra wĩra itoka icio. Aya mĩcokere mũhunjia 0722 239 555 0722 239 555 555 nĩ kuga ithano maita matatũ. Ngai amũrathime. Wow. Na Ngai amwende. Thank you. Nĩ tũracoka haha oro rĩngĩ thutha wa ciumia igĩrĩ. Tũke rĩngĩ keca gũkũ.
Kaĩ ũndũ gũkũ mũtwendete atia? Thikĩrĩria. Kaĩ mũtangĩũra ndungata ya Ngai Rũhĩ. Nĩtũgũcoka rĩngĩ. Tũracoka gũkũ rĩngĩ. Nginya Korino. Nginya Korino. Rĩu ndĩrenda Korino maihũre. Mwena ũyũ wothe tũgakorwo na Korino. Mwena ũyũ wothe tũgakorwo na andũ. Na mwena ũyũ wothe tũgakorwo na kĩ mwena ũyũ. Aini nĩo magakorwo maihũrĩte gũkũ. Nĩo magakorwo maihũrĩte gũkũ. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũka. Thengio nĩ Ngai amũrathime. Na Sunday mũgakorwo gũkũ thaa 3 nĩ ngakorwo na kĩgongona gĩa kũhingũrithĩria andũ itu rĩao. Nĩgetha ndĩmonie atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai wa mahinda mangĩ. Mwathani agocwo o ũguo hiana Ngai nĩ egũkũrathima. Niĩ andathimĩte mũkĩnjĩtaga wa mũngĩkĩ mũkĩnjĩtaga kĩmũndũ kĩrĩa mũkĩnumaga ndwarithia gakari kega gũkũ nĩ kwega. Mwana gũkũ nĩ kwega. Kwagĩrĩte mũno. Anetha wĩtĩkie nĩ kwega. Nĩ kwega. Hũre ndungata ya Ngai Rũhĩ wega. Thank you. God bless you. Nĩ tũgũcoka rĩngĩ gũkũ. Rũgamai na igũrũ tũhũrĩre ndungata ya Ngai Rũhĩ wega. Akorwo wĩ mũkenu, akorwo wĩ mũrathime ciugo ciario na wĩna magũrũ merĩ, wĩna moko merĩ, wĩna kanua, wĩna maithoro nĩ ũrona, ona inyoro rĩaku nĩ rĩrahuhia. Na kwĩ mũndũ wĩ thibitarĩ ndaraigua gĩthae witũ. Kwĩ mũndũ wĩ haura ndangĩaria mata mau ũrameria nĩ Ngai ũratũma ũmerie. Hũre ndungata ya Ngai Rũhĩ wega. 1 2 3 twende. Asante sana. Eni nĩ ndĩrenda gwĩta thaa ici. Ndungata ya Ngai ĩranjĩra atĩrĩrĩ nĩona mũtumisi wa Ngai wĩ gũkũ ũrĩa wĩga kũgomania Akorino kũrĩa KICC. Yes. Mũnabii urarekeire ndũmĩrĩri yake. Etagwo Reverend Maina wa OTC. Wapi makofi kwake? Ukaha mũndũ wa Ngai. Mũnengere microphone ndagĩka ĩmwe. Akorino wothe ũkai haha. Rĩu nĩ rwĩmbo tu ũkai haha Akorino wothe. Akorino mũndũ wothe nekĩre mbaru nĩ kũina ainĩra me haha. DJ Sesmo ujipanga. Reverend Maina ukaha ũgĩoka wothe. Mũtungatĩri wothe wĩ haha tafadhali ũgũkĩte gũkũ. Hena ndungata ya Ngai ndĩrona ĩngĩ harĩa. Ndũke ndungata ya Ngai mũtungatĩri wothe wĩ haha egũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa kwĩra Reverend kana Apostle. Ukaha ũgeithanie tũgeithie. Mwathani akomio njĩka ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Akorino ũkai haha tũgoce Ngai rĩu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Njĩtagwo Reverend Maina wa OTC na ndirĩ na ũru, ngoro yakwa nĩ njega na mũtungatĩri nĩ watũrathima mũno. Nĩ twamenya kwĩna indo citũ ciĩ mĩrita-inĩ na nĩ tũgwĩkĩra kĩo. Amen. Nĩgetha irekio nĩ mĩrita. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ũkai haha Akorino tondũ nĩ ithuĩ tũkuoneka TV nĩ ndeka ici. Maina ũka haha wĩ mũini. Rũgame haha tondũ nĩwe woka wĩ ndungata ya Ngai. Aya angĩ ndiramenya harĩa maika. He ndungata nguonete harĩa nĩ yarega kumĩra TV nĩ tinyoneku. Na kũmwĩra imĩrĩ akaga kumĩra ngwĩciria ndaranya. Aya ũkai haha. Maina ũka haha mbere. Ũka haha mbere. Yes, ũka haha mbere. Rĩa DJ tũnengererie nyĩmbo ũkĩrĩkia ũguo ũririkane Lois Mwangi haha. Lois Mwangi ũkai haha. Ũkai haha. Tũrũmanĩrĩrie ainia na ithuĩ tũmainithie nĩguo. Ũkai na igũrũ tũmainithie tũgoce hamwe nao. Na warĩ igũrũ rwĩmbo ũkahũma hũrĩa rũhĩ tondũ nĩ mokire kũndũ kũrĩkũ. Ũguo angĩkorwo nĩ ũikarĩte thĩ maitũ nĩgetha makene ũkĩra na igũrũ. Hũrei aini aitũ rũhĩ wega. Wapi makofi ya Waimbaji na mũririkane ndagĩka icio itigarĩte. Ndagĩka icio citigarĩte nĩ ngũheana 300,000. Nĩ ngũheana 20,000 ĩta bonathi. Nĩ ngũheana 300,000 gwĩ paybill number ya 919155. Oho kwĩna bonathi ya ciringi 20,000 gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa ũrĩa. Ndagĩka icio citigarĩte kwĩna mbeca baribari. Geria mũnyaka ũyũ wĩke ũguo na ihenya. Ainia makĩrĩkia tuingĩre kĩgoco-inĩ ngoro gĩkũnengereria 300,000. Wapi makofi ya Reverend Maina wa OTC. DJ Sesmo twende. Haya tũwara ũguo. Tukahũrithia aini aitũ rũhĩ wega ũguo. Makofi kwao.